Mami witũ ndarĩ, mami witũ wĩra ũrĩa arutaga nĩ ciĩbarũa cia kũrĩmia. Na no athiĩ arĩme mabuti merĩ age gũcoka. Egũthiĩ kũ? Mbeca icio athiĩ anyue anine wiki atarĩ oka. Oi. Kũu rĩngĩ Na arata aingĩ- ndekũinũka na Arata ndekũinũka. aingĩ a mami witũ rĩ, arĩa arata ake rĩ, arata ake nĩ arĩa mamũgũragĩra njohi. Hatirĩ mũndũ ũngĩra mami witũ tiga kũnyua. Tondũ arata ake aingĩ nĩ arĩa manyuaga nao. Reke ngũmakie ngwĩre. Ũndũ ũrĩa ndĩraiguire painful mũno hĩndĩ ĩno ndĩratwaraga mami witũ rehabilitation. Kĩrabu-inĩ kĩrĩa ndamũkorire rĩ, nĩ atĩ ona mwene nĩ athanĩte mũtumia ũcio ndagacoke gũka kũu tondũ arona tegũkuĩra kũ. Tegũkwĩra kũu ũguo. Oi. No igua harĩa njohi ikinyĩtie mathe witũ. Atĩ mũtumia ũcio wĩtagwo nyina Njũgũna kana wa kerũ ndagacoke gũka kĩrabu-inĩ kĩna tondũ ahota gũkuĩra gũkũ na tũkareherwo thĩna nĩ tondũ wa ũrĩa anyui anyuire. Mami witũ anyua njohi itarĩ gĩthimi. No ũma nĩ atĩ niĩ ndĩmwendete, korwo ndanjiarire rĩ, Ndũngĩrĩ ho. Ndingĩrĩ ho. Ndũkĩrĩ ho. Na niĩ ngũtũra ndĩmũroraga na ndĩmwendete ona kũngĩkanathiĩ atĩa, na nĩ njũĩ mami witũ nĩ agaikara wega ta makanga tiga mami witũ nĩ ikara nyũmba ya ihiga mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na ndĩmuonie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ. Na reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩmwe tũrĩ anini rĩ, mami witũ arĩ mũtumia ũrĩa ũcagũraga ciana, na mũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo, he ciana iria endete na harĩ iria athũire. Rĩu harĩ ciana iria athũire rĩ, nĩ ndĩ ndathũirwo mũno, na nĩkĩo nginya ngĩtua itua rĩa gũthiĩ gũtuĩka cokora rĩ, nĩ ndarĩ na itũmi nyingĩ mũno cia gũkorwo twĩna thĩna. Na kũrĩa gũtirĩ ikarĩka, gũtirĩ thayũ. Na kũrĩa gwitũ gũtirĩ ikarĩka, gũtirĩ thayũ, na niĩ nĩ ndahũragwo mũno, onakorwo bado ona niĩ rĩ, Wakĩrĩ o mũremi. Ndarĩ o mũremi. So hĩndĩ ĩyo tondũ ndiarĩ na ũgĩ, maybe ũremi wakwa nĩguo watũmaga mathĩke atĩa amene. Mũtũre waku ta cũkũra rĩ, wabanga wokagĩra atĩa rĩu mũthenya mũgima ũgũtinda kũ? Rĩu handũ ũngĩmenya ũhoro wa gũtinda kana gũkĩra tondũ kũrĩa Wĩna plan ĩno? Nairobi rĩ, Nairobi kana taũni yothe wĩ cũkũra rĩ, gũkoragwo kwĩ mũthenya every time, othe thaa ici nĩ mũthenya, na gwakinya ũtukũ no mũthenya. We ndũkoragwo mahinda ma gũkoma kana mahinda ma gũtinda, we hingo ciothe ũkoragwo wĩ sawa. We bora ũkorwo wĩna igana rĩaku mũhuko atĩ harĩa ũgũkĩrĩra nĩ ũkũrĩa kĩrĩa ũkũrĩa. Koguo we harĩa Na harĩa ũkũnyitĩra. Na harĩa ũkũhũtĩra, ũ make sure nĩ weka atĩa, nĩ wagũtha mũndũ ngeta na wamũtunya. No nĩ kũrutwo kũrutwo nĩ aya angĩ kũhũra na ngeta kana nĩ kaũndũ we ũkwĩrorera? Nĩ ũkũhũta mũndũ wa Ngai, gũtirĩ training ĩkoragwo kuo ya kũhũra mũndũ ngeta. Thank you. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Ha marĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase Rĩu 2. ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold Rĩu out. rĩu rĩ Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ, wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa ĩrĩ rĩ. Ĩ Murang'a County, kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Na waigua Kĩharũ constituency, nĩ kwa MP twendete mũno etagwo Na ndĩmera Ndindi Nyoro. waigua Ndindi Nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na kĩ, yani no ũke wake gũkũ, ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru burĩ. O gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ, twaria ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbors matirakĩona Neighbors andũ. ndĩramona nĩ haha. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650, na nĩ discount tũraheana. Tondũ project ĩno ndĩrĩ na tofauti mũno na these Genesis other Phase 1. Genesis Phase 1. Rĩu koguo andũ arĩa a mbere 10 magũka tũkũmenderia 650. No ũke ũtũ contact, you can pay 50% balance, ũrĩhe na mĩeri 2 kana mĩeri 3. Yes. Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ, oguo waigua nĩ kĩharũ menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Mothe nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti, ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte, koguo no gũthiĩ na mbere, no gũthiĩ na mbere, na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. Waranĩrie na CEO wa Final Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda, na tũgacokia ngatho tugaga invest, grow and prosper. Ndagũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ namba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ, maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, na ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Nĩ njokagia ngatho cia mwanya. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkuhĩhia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makwa makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire. No rĩu nĩ ngwenda ngũmenyithie atĩ ũngĩenda gũtuĩka one of the Mũrĩo Family diehards na njĩra ya gũtũhe subscription yaku na ũkorwo ũgĩ subscribe atĩ nĩ ũtũsupportaga thĩinĩ wa project iria ciothe twĩ nacio, na ndora ĩmwe na ndora igĩrĩ, hena link tũgwĩkĩra thĩinĩ wa comment section nĩgetha ũkorwo wĩ part of the Mũrĩo Family diehards. No ũkorwo nĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube, but no ũhote gũkorwo ũgĩtũsupport na njĩra ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na njĩra ya gũ-subscribe nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. No nĩ wega ngũmenyithia atĩ twĩna project njerũ tũrakũmenyithia, andũ metagwo Fineland Properties Limited, arĩa nĩ endia mburoti ngũthiĩ gũkũ bũrũri. Maragũcokeria ngatho we mwĩrori wa Ngũ wa Karanja MC TV, wĩretĩkĩrie kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1 and Phase 2. Rĩu Genesis Phase 1 and Phase 2 nĩ irĩkĩtie kũrĩkĩrĩra. Rĩu tũrenda kũ launch Genesis Phase 3 na mũthenya wa Saturday nĩguo mũthenya ũrĩa mũnene mũno, especially this week Saturday nĩ ĩroka. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũgakorwo ũgĩtũjoin tũgĩthiĩ na mbere tũgĩthiĩ kũ launch Genesis Phase 3, oya namba ĩno 0768889923 nĩgetha ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ, ithuothe tũkorwo tũkĩnyitanĩra kanina kanene tũgĩthiĩ kũ launch Genesis Phase 3. Plot nĩ cia mũigana wa 50 by 100, kwĩna barabara, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Discount nĩ cigakorwo cikĩheanwo na maũndũ mothe nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. No no ngũririkanie, we wagũrire Phase 1 and Phase 2, wĩtĩkĩre kwĩra title gwaku ciaku, ũgĩũka gũkũ mwena wa Keno, ũke ku Mentor first floor, kũu nĩ kũrĩa ũkorwo ũkĩamũkĩra title yaku na ũkorwo ũkĩmĩiga nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Marvel Hill Safaris marakũhe ihinda rĩaku rĩa gũthiĩ thabarĩ. Nĩ kwenda gũthiĩ Mombatha, nĩ kwenda gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara, nĩ kwenda gũthiĩ Dubai, kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ, ithuĩ nĩ tũgũbangagĩra thabarĩ. Ũgathiĩ rĩ, mũgathiĩ nao, ũkagera njĩra ĩrĩkũ, mũgaikara nao, macio mothe tũgagũbangĩra na njĩra njega nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ndũnakorwo ũkĩgĩa na stress. Nĩ tũrambĩrĩria kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet. Ũguo nĩ kuga atĩ no wambie kũrĩha oro kahora oro kahora, na menya nĩ ũgathiĩ December, ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Arina CEO wa Marvel Safaris, Mr Ian, agũbangĩre thabarĩ yaku. Thank you, thank you very much, asante sana. Ũkũnjĩraga atĩ ũngĩona mbeca nyingĩ, ũngĩona mbeca nyingĩ ũngĩka atĩa? Ngĩe mbeca nyingĩ, ũrutaga thĩna no kuma platform-inĩ ciothe. Ndũngĩenda ũhoro wa social media? Ngĩenda ũhoro wa social media. Nĩkĩ? Nĩ itũmi nyingĩ mũno. Na we no ũrehaga breaking news. Ona angĩkorwo no kũrĩ moritũ makuo. Niĩ Ngai angĩhe mbeca, reke ngwĩre, ona andũ aingĩ wonaga kuo magĩtũma rĩ, kwenda mendaga gũkorwo mekuo, ona tarĩngĩ kũu tikuo kĩoneki kĩao gĩkoragwo kĩrĩ. Nĩ thĩna ũmatindĩkaga. Kũndũ gũkũ ti kũndũ kũhoreru. Kũhoreru kuo na nĩ kwendaga mũndũ wĩna ngoro nyũmũ. Gũkũ ndũrĩ wokĩra ũgakorwo ũgĩtrendi? Ona ti rĩmwe, ona ti igana. Nĩ maita maingĩ mũno ndanekora ngĩtrendi na maũndũ mega, ona ngatrendi na maũndũ moru. Na sometimes mũndũ nĩ atrendaga na maũndũ mega, na rĩmwe ũgatrendi na maũndũ moru nginya ũtekĩte na mamwe wĩkĩte. Ta rĩu wanekora ũgĩtrendi nĩ ũndũ ũtoĩ rita rĩ ndũĩ? Nĩ ndanekora. Nĩ ndanekora, ona ti rĩmwe, nĩ ndanekora maũndũ-inĩ o ũguo, tondũ menye rĩrĩ, mũndũ wothe wĩna kĩoneki, ta rĩu mũndũ tawe rĩ, tondũ nĩ ũrĩ kĩoneki rĩ, na nĩ wĩtũmaga rĩ, no nginya thũ cia mũtũrĩre waku, andũ arĩa magũthũire, citũraga igwethaga, nginya iria ũtoĩ nĩ ikũĩ igwethaga, na cigwethaga harĩa igakũringĩra rĩu, harĩa igakuonera no igakũringa. No nginya ũgaikara rĩmwe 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 ũgekora gĩcai gĩaku nĩkĩo kĩranyuo na ndũrĩ na idea. Arabu ngũmakie ngwĩre, ũngĩthiĩ ũkore rũgano rwa mũndũ rũrathiĩ na mbere rĩ, kana wone hihi ta mũtumia akĩrĩra, mũtumia fulani ndĩrekirwo ũndũ fulani nĩ mũthuri fulani wana gũkũ ũguo, ũmũiguĩre tha, no ũndũ ũrĩa auga we ndũĩ nĩguo kana tiguo. Ĩ, ndũĩ. No nĩ wamũiguĩra tha na waruma mũthuri ũcio toĩ onakorwo ti wake. You're right, yes. Nĩwanyita? Rĩu we ũngĩkanoka kwĩ justify uge tiguo, ndũgetĩkio. Social Ona andũ media. Matangĩkũhe chance ya ũka kwĩji explain atĩ uge tuwe wekĩte ũguo. Kũrumwo nĩ ũrĩa ũkuona. Thũ niĩ nĩ ndakĩmenyerie kũrumwo. Niĩ ona nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ andũ thikũ ici mataranuma, na kũrumwo nĩcio irio ciakwa. Ũrigagwo nĩkĩ rĩu matarakũruma? Tigagwo rĩu nĩkĩ rĩu niĩ warĩ mweoyaga ũi mũtini metu tondũ niĩ niĩ ingĩikara ũguo thome comment atĩ you are doing very good, congratulations, breaking news. Rĩu ndigagwo nginya kamwe Ona mũnume ah. Mũtikĩrume. Ah, niĩ rĩmwe njiguaga numai hanini niĩ tondũ niĩ me niĩ nĩndamenyeri. Ĩĩ. Niĩ ndambĩrĩirie kũrumwo 2019. Tamba ũtũgeithie tũgetha twambĩrĩrie hau ũguo. Ndakwaithia mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja na ngeithi cia andũ a mwathani. Ĩĩ. Njĩtagwo ũrĩa warĩ cũkũra ya Nairobi, mwanake ũtarĩ ũru na mũndũ, mwanake warĩ mũici akĩhonoka. Na ũngĩkorwo wĩ hau, Ĩĩ. wanatunywo thimũ kana gĩbeti harĩa Gĩkomba, ũnyone after event ĩno tũrĩ. Ĩĩ. Na haha thutha na 200 ngwĩre pole no ti njokie. Tondũ ndendirie. Akĩrĩ hega. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, rita rĩaku rĩa mbere gũtũrendirie rĩarĩ rĩ? Rita rĩakwa rĩa mbere gũtrendi ndatrendirie mwaka wa 2019 tarĩki 1 mweri wa 3. Nĩ atĩa gwathiĩ kana nĩkĩ gwathiĩte? Mũthenya ũcio nĩguo ndaumire street-inĩ. That day. Ĩĩ, that day nĩguo ndaumire na nĩguo ndatrendire mũno. Ĩĩ. Rĩu gũkũ ũngĩ gũtrendi gũkũ ũngĩ ndirendaga nĩ gwĩcarĩria. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũratrendi nĩkĩ? Watrendi nĩ tondũ nĩwauma ta gũcũkũra? Okay, njĩra ĩrĩa ndaumire nayo rĩ, nĩ mũndũ aumĩte ũcũkũra-inĩ na agakorwo ena talent. Na niĩ kwanja niĩ ona hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ nĩgetha njũke gũtrendi rĩ, ndathiĩte TV-inĩ ĩmwe kũndũ ndonaga aini magĩthiĩ, no ndĩmĩgwete? Njata. Ĩĩ, Njata TV. Ĩĩ. Nĩkuo ndambire gũthiĩ. So njakĩreka tũingĩre tũkĩhũra TV ona kũu na mahiga. Andũ a mohoro acio magĩtwo tondũ rĩu magĩũke moe mohoro tondũ hena cũkũra cihũire haha nja ĩ. Ĩĩ. Irakĩhũra TV na mahi. Hagĩũka njana yetagwo Kĩmondo na kairĩtu keho getagwo Wahu wa Karĩithi. Ĩĩ. Magoka magĩtuoya video. Video matuoire magĩtũria nĩkĩ kĩratũma mwĩke ũũ. Tũkĩmera ithuĩ tũkoragwo twĩ mĩici na Ĩĩ. nĩ tũkwenda kũhonoka. Ĩĩ. Na no twende mũtũrĩre witũ ũcenjie no nĩtũrarigwo tũngĩona kũ opportunity ta ĩyo Ya kũhonoka. ya kũhonoka na tume kĩ kĩara-inĩ. Na tondũ nĩ njiguaga ndĩna kĩo gĩa kũina rĩ, gũkũ no mũhe chance ya kũina. Magĩkĩra video kau makĩnjĩra atĩrĩ reke tũgakwĩra rũciũ ĩ tũthiĩ tũ post ona tũtiametĩkirie ithuĩ. Tũgĩthiĩ tũkĩmahe kanamba ga thimũ yakwa ndaiyĩte, ndarĩ na gathimũ ndaiyĩte na ndarĩ na karaini. Tũkĩmanengera rũcinĩ ndakorire ndahũrĩrwo ngĩrwo thiĩ kũu Njata. Ũgĩthiĩ Rĩu rũcinĩ. mũthenya ũrĩa twathire kũu twekwo interview rĩ, Ĩĩ. hau nĩho twarĩ njana ithatũ. Hau nĩho mũtũrĩre witũ wacenjeirie na ũgĩcenjia o biũ. Mũndũ ũrĩa wendaga mũtũrĩre wake ũcenjie tondũ kũrĩ acio atatũ kũrĩ arĩa matakĩendaga gũgĩcenjia mũtũrĩre No wao we rĩ. warĩ ũmwe wa arĩa mendaga mũtũrĩre Ĩĩ, rĩu ũcenjie. tondũ ndakĩendaga mũtũrĩre wakwa ũcenjie rĩ, niĩ mũtũrĩre wakwa kaĩ wacenjeirie hau rĩ. Ĩĩ. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndatrendi, kũmwe ngakĩrumwo, kũmwe ngakĩhũrwo, ũrĩa gũgathiĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ ngiuma na ngũri o ũguo. Rĩu ũrĩa Hĩndĩ ĩyo gũgathiĩ. we watrendete kwa wega. Niĩ ndatrendire kwa Rita wega. rĩaku rĩa mbere gũtrendi kĩa ũru nĩ atĩa gwathiĩte? Nĩ gũte mũtumia. Nĩkĩ gwathiĩte? Hey, gata nĩ gũte mũtumia mũndũ wa Ngai. Oro ũyũ mwĩ nake. Ũyũ mwĩ nake. Ĩndi, mĩciĩ akĩrĩ ndogo mũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Na andũ nĩ mahĩtanagia. Ona rĩu tũkĩhĩtanagia no harĩa tũtaragia. Ona tũhĩtanagia ũru gũkĩra ũrĩa twahĩtanagia na hau kabere. Ĩĩ. No rĩu tũtiaragia tondũ nĩ twamenyire thiri atĩ mĩciĩ nĩ ndogo na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ kamũrĩngĩ tiga thĩna. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndatirendire ũru mũno na niĩ although no ndakĩũmĩte ngoro nginya hĩndĩ ĩyo ndionaga ũndũ mũnene. Arabu ũmenye niĩ kũrĩa ndereirwo mũndũ wa Ngai rĩ, nderetwo kũrĩa nĩ magangster, nderetwo na We ngĩũrie ta rĩu kũrĩa waciarĩirwo rĩ, waciarĩirwo kũ? Mami anjĩraga ndaciarĩirwo South B. We nĩwe nĩwe ũkwĩraga? Nĩwe ũnjĩraga nake arĩ cokora. Nĩwe mami arĩ cokora. Ndiũĩ. Mami witũ arĩ cokora. Nĩkĩo wonaga akĩnyua ũguo mũno. Njohi ĩno na wonaga rĩ nginya bangi rĩ na thigara na ndwĩ rĩ, aciambirie cokora. Mamu wanyu nĩ anyuaga thigara? Mami witũ gũtirĩ kĩndũ atahũthagĩra nginya ma tap tap reke ngwĩre. Nĩ ahũraga bangi? Gĩcinga. Athiaga agĩtoga gũkĩra mũgithi. Nĩngũgĩtheka ngũkiuga. Rĩu we waciarirwo kũ? Niĩ anjĩraga ndaciarirwo Nairobi kũndũ gwĩtagwo South B kana South C, ndirikanaga gatagatĩ ka icio igĩrĩ. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo arĩ cokora kũu. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Ona Ĩĩ. twaciarirwo tũrĩ atatũ kũu. Ona baba witũ niĩ ndimũĩ. Ĩĩ. Ona ndirĩ ndamuona. Ona No nĩ ũrĩ brother kana sister? Nĩ ndĩ brother kana sister. Wega. Nĩ ndĩ. Ũkĩanjĩra nĩ ndĩ brother na nĩ ndĩ sister. Wakĩnjũria kana nĩ brother kana sister, rĩu na ningĩakwĩra nĩ ndĩ brother kana sister. Kwanyu mũciarĩtwo mũrĩ igana? Tũciarĩtwo tũrĩ andũ 7. 7? Tũciarĩtwo tũrĩ andũ 7. Ĩĩ. Brother yakwa, tũciarĩtwo twĩ brother 3 na sister 4. Brother ciakwa 3 itũrĩte ũcũkũra-inĩ. Ũmwe Ona ũmũthĩ? Ĩhĩ, ũmwe ndamũrutire nĩwe videographer wakwa ũnjoyaga video. Oh, that is Ũmũthĩ good. ũyũ. Ĩĩ. Ũcio ũngĩ rĩ, ngeretie gũcenjia mũtũrĩre wake, ngageria, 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 although nĩ ndĩrakĩmũrutire, ndĩramũtwara gĩcagi. Ona ndaninĩte mĩeri 2 hau. Nĩ wakũrũ? Aca, niĩ ndĩ wa, niĩ ndĩ wa gatatũ. Tondũ hena sister gatagatĩ ka brother. Ĩĩ. Kwĩna angĩ ana thutha waku? Ĩĩ, thutha wakwa kwĩna ana mũndũ wa Ngai. Ĩĩ. Na ithuothe tũrĩ ũguo, tũrĩ othe o mũndũ akoragwo na baba wao na nĩ tũkenaga na nĩ twĩyagĩra ũhoro ũcio. O mũndũ akoragwo na baba wao. O mũndũ nĩ, o mũndũ nĩ ndũrĩrĩ mwenya, mwenya. Ĩĩ, na nĩ tũkenagĩra ũhoro ũcio mũno tondũ twĩ muoyo. Ĩĩ. Ĩĩ tiguo? Ehe. Kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, rĩu thaa ici rĩ, we nĩ wathomire? Niĩ ndiathomire. Wakinyire class kĩ? Niĩ ndiraingĩra nginya cukuru. Ũ Niĩ ndirĩ ndaingĩra cukuru. Ona class 1? Ona kĩ nginya natharĩ ndirĩ ndaingĩra. Na kwandĩka ũhotaga kwandĩka atĩa tondũ ũkĩandĩkaga? Niĩ mũtumia nĩwe ũbundithagia maũndũ marĩa maingĩ ũcio wonaga hau. Nĩwe ũtũmaga menye na gũchati na andũ. Niĩ ndĩ mũndũ wendete gũchati mũno nĩgetha ngamenya ũndũ. Ndũrĩ wathoma? Ndirĩ ndathoma. Rĩtwa rĩaku nĩũĩ kwandĩka? Ĩni. Na wamenyeire kũ? Ĩ mũtumia kũnyonia. Ningĩ na mũtumia mũthomu. We, mũtumia wakwa nĩ kanyoi. Ciũria atĩrĩrĩ. Wara eri no igua komanda akio mimi ni daktari asiyejua kusoma wala kuandika. Njũrie atĩ rĩu thaa ici ngũrie nĩ atĩ rĩu we waciarwo rita rĩrĩa wathire street-inĩ. Aca. Mami witũ nĩacokire akiuma agĩthiĩ akĩhika na gũkũ Nyĩrĩ, akiuma Nyĩrĩ, rĩu tũtirakĩrorwo nake agĩthiĩ akĩhika kũngĩ na kũngĩ na kũngĩ o ũguo, to gũgĩetha ciana tondũ rĩu nĩũĩ tene nĩ kwahandagwo matimũ, Tene rĩu andũ a gwetha- matimũ rĩ, rĩu andũ a matimũ rĩ. Watho wa matimũ nĩguo wamũtoririe. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou Tumaini, rĩu kũu nĩkuo mathĩna maingĩhĩire mũno, ona maingĩha mũno niĩ ngiumagara, ngiuga reke thiĩ o kũrĩa ngakuĩra. Kũu nĩkuo ndokire nginya Nairobi. We ũkĩrehe Nairobi. Ĩĩ. Rĩu we hĩndĩ we koguo we nĩwe werehire gũtuĩka cũkũra. Niĩ nĩ nderehire, na nderehire tondũ rĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja, nĩ twanahingĩrwo nyũmba, twaikara nja nginya wiki igĩrĩ tondũ mami witũ amenetwo nginya itũra rĩu. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ na atumia arĩa makoragwo mathũirwo tondũ wa thĩna, yani mũtumia ũcio ndarĩ ũndũ angĩgũteithia, ndarĩ kĩndũ angĩkũhe. Yani we wĩra ũrĩa mũnene angĩheo mũnene mũno no aheirwo wĩra wa gũthambia kĩrabu arĩhwo na njohi, ndangĩheo mũtu. Mami witũ nĩ athiaga kwĩ mwendia wa kĩrabu akamwĩra atĩrĩrĩ, reke nengere igana ngũrĩre ciana ciakwa mũtu, akarĩhwo na njohi kana akahũrwo. Mami witũ magego maya ũrona tarĩ rĩ, nĩ mbara ĩrĩa anahũrwo nĩ andũ, anahũrwo nĩ arĩa maramũhe wĩra wa gũthambia irabu, hihi akĩmetia mbeca ciake cia kũhe ciana ciake irio. Ningĩ ona atĩrĩrĩ, niĩ ndahota gũkaneka mũndũ ũru, either njoe kahiũ thece Mũndũ. mũndũ tondũ ndingĩtĩkĩra mami witũ akĩhũrwo. Ngiuga atĩrĩrĩ, niĩ reke nyumagare na magũrũ makwa, ona ndikanone ciana citũ igĩkua nĩ ng'aragu, ona niĩ ndigagĩkuĩre ho. Ngiumagara, ngiuga niĩ o kũrĩa Ngai akeka atĩ akandathimĩra. Ĩĩ. Njũrie atĩrĩ, we nĩwonaga mũthenya ũmwe ta mũthenya ta ĩ mũtũrĩre waku ũgacenjia kũgĩe na shift. Hĩndĩ ĩyo wathi cũkũra-inĩ nĩ wa introduce irwo atĩa? Niĩ ndionaga, reke ngwĩre Ngũgĩ wa Karanja. Kũingĩra cũkũra-inĩ mũthenya wa mbere gwathire atĩa? Kwĩna maũndũ maingĩ tondũ no menya ndiũĩ mũndũ. Ũthiĩ ũgũthiĩ kũ introduce kũrĩ andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ kũ introduce ũrĩa introduce. We nĩ gũtuke ũkome harĩa ũrĩ. O hau ũrakoma nĩho ũkuona gwĩ gĩthaa gĩkinyaga. Ene taũni rĩu ũkambia kũmona. O ene. Ene taũni Ene rĩa. taũni. Ĩĩ. Ene taũni rĩu nĩ macabara. Ĩĩ. Rĩu andũ othe nĩ marĩka nĩ gwakinya mathaa ma kĩndũ thaa thita-inĩ hau ũguo andũ nĩ mambĩrĩria kũnyiha. Ĩĩ. Kwambagia kũgĩa tũmũndũ tũmwe tũraceracera ũguo na gĩkonia ũkona ũkakũrora ũguo, huyu ni mgeni huyu, huyu ni mgeni hebu mgonga onge amke, mũgathiĩ mũmenyanĩte ũguo kahora kahora. Ehe. Kahora na gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhũra, mwamenyana nĩ Ĩĩ, ũguo ĩĩ. na mũtĩane ni hivo. Ũguo nĩguo niĩ nda introduce irwo kũrĩa Naikuru taũni. Ĩĩ. Niĩ ona ngĩũka Nairobi by the way ngũmakie. Ĩĩ. Niĩ ndokire magũrũ. Ehe. Na ndokire na thikũ ithatũ. Ehe. Ndokire na thikũ ithatũ na ndoka ngĩrĩa manyamũ ma njũgũ barabara-inĩ. Nona tũratathi tũtũ twa njũgũ twĩkaga atĩ ũteaga tũgatigwo na njũgũ na mayogati. Ũgakora kurĩte mayogati maiyũire maĩ. No ng'aragu ĩrĩa wĩnayo mũndũ wa Ngai ndĩngĩheka ũhoro. Ririkana ndarũgamire Naivasha kũu thoko-inĩ ngĩrĩa makorobia marĩ mathũku Ĩĩ. kũu thoko-inĩ. Nĩ ndonire thĩna mũingĩ mũno thabarĩ-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Ũgĩcoka ũgĩkinya Nairobi. Kinya Nairobi. Rĩu nĩ mwambie Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩandicire mũno wakinya Nairobi nĩ kanjũ. Tondũ Kanjũ nĩ matũhũraga mũno. Ona ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ ndigagwo nĩkĩ kanjũ moranagia na kĩ na cũkũra. Mara hĩndĩ ĩyo arakũhũra nĩkĩ tondũ nĩ ũrakoma kana kĩ? Nothing. O ũguo gũkorwo tu ũkomete magakũhũra hatarĩ gĩtũmi. Ũkomete ũkaigua iboko ciambia Hey, kũrĩra. Na andũ angĩ metagwo raino. Kũrĩ thigari ciĩtagwo raino ciũkaga na nyahunyo ũtukũ citekagĩra uniform. Mokaga magakũra with no reason. Na matigũkũhũra magũtware kũndũ. Megũkũhũra magũtige hau ũkĩrĩra. Mũndũ ũcio ndarĩ na tha nawe. Arakĩmenya ũkĩte kũu nĩ kwaga ũhoti na gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara na ndũngĩmũthitanga. Ĩĩ. Ũcio nĩguo mũtũra ndatũra. Rĩu njũrie atĩrĩ, rĩu thaa ici rĩu nĩ wambĩrĩria gũtuĩka cũkũra oro kahora, nĩ wambia gũka Nairobi, nĩ wagĩa na ngangi yaku. Ĩĩ. Kũu nĩ mũkũnyua bangi? Ĩĩ, niĩ mũndũ wa Ngai nĩ ndagũrũkĩte. Ndiũĩ kana nĩ ndakũhe story icio tondũ wananjĩka interview nyingĩ. Ĩĩ. Niĩ ndananyua bangi ngagũrũka tondũ niĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngamena Ngai. Tondũ ũkaigua Ngai ndatũraga. Tiga kũigua ngona ta atakoragwo kuo. Tondũ nĩ ndoragia Ngai ciũria ngoria Ngai atĩrĩrĩ, ĩ Ngai tondũ kwĩragwo we wĩ Ngai rĩ, ona itarĩ ndakuona na no kũigua ngũiguaga rĩ. Ici nĩ nyũmba nene o Nairobi. Na Ũhete o andũ. Na andũ arĩa makĩte gũkũ gũtirĩ kĩndũ makũhete. Ici nĩ ngari na mami witũ arĩ o gĩcagi no kũnyua aranyua. Niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire Ngai andirikane na nĩguo ndanamũruma. Nĩ ndigagwo nĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ wamenete Ngai mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ ndeyũragia ciũria nyingĩ no ndiamenyaga atĩ Ngai ũcio ndarumaga Ũrĩa ndonaga ta atarĩ hinya, ũrĩa ndarigagwo hinya wake ũkoragwo kũ hĩndĩ ĩno ndĩrathĩnĩka, atĩ nĩagoka kũndirikana. Rĩu we nĩ wakoragwo wĩna kĩrĩgĩrĩro ũkona mũthenya ũmwe ta maũndũ maku magacenjia? Nĩ ndionaga. Nĩ ndionaga. Ndwarĩ? Tondũ niĩ no igua ndanahĩtio rithathi, ndarĩ na ngani yakwa, andũ metagwo, ũngĩona hau he tũ video tũratrendi hau ũguo twĩna njama fulani nginya ndĩ kana ndĩ kahĩĩ, ndiũĩ kana wonete ka video kau na Ndirĩ njama. ndakona, mhm. Ĩyo yothe twarĩ mĩici, ithuĩ twarĩ gang, ithuĩ twarĩ mĩici, twanahĩtio rithathi, ona kũrĩ amwe makuire tondũ twarĩ timu nene mũno. No Ngai agĩtũhonokia, ona acio ndiũĩ kũrĩa matũraga, ona ndiũĩ ũmũthĩ ingĩtua kũmetha ingĩmaruta kũ, sijui, tondũ niĩ ndokire gwetha mũtũrĩre wakwa, na hĩndĩ hau nĩho mũranagĩrwo. Mũtũrĩre wa cũkũra ũkoragwo ũhana atĩa? Mũtũrĩre wa cũkũra nĩ mũritũ, na gũtirĩ mũndũ wanoka ũcũkũra-inĩ nĩ kwenda. Mũndũ wothe, kwĩ mũndũ umaga agatiga kwao kwĩna ũtonga, kwĩna mbeca nyingĩ mũno, agoka ũcũkũra-inĩ, na ũngĩmũria kĩrĩa gĩatũmire aume kwao ena a good reason, oke arĩe kĩara-inĩ atige irio njega. Mũtũrĩre wa cũkũra nĩ mũtũrĩre mũritũ mũno, na wona cũkũra ndũkanamĩhũthie, tondũ ndũĩ rũciũ ĩgatuĩka kĩ. Na reke ngwĩre, cũkũra yothe wonaga ĩ cũkũra akoragwo e mũndũ wa Ngai, akorwo aikĩtio kũu nĩ Ngai agerio, tondũ maandĩko maigaga Ngai no agũikie kwa ngoma acoke akũrute. Andũ aya ta rĩu niĩ ũmũthĩ ona ingĩcemania na mũndũ wanjĩkire ũru kũrĩa kanjũ no ngamũririkana, ndingĩrigwo nĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Gũtirĩ cũkũra ũkoragwo mũru na mũndũ, na niĩ ndicapotaga kũiya. Ngũrie Ngũgĩ wa Karanja, Nairobi gũtirĩ mũndũ wanyu, Naikuru gũtirĩ mũndũ wanyu, we nĩ woka watuĩka cũkũra na waga gĩa kũrĩa, ũra expect mũtumia ahĩtũke haha na gĩbeti na ahĩtũke na thimũ na ahĩtũke na mũgate, wage kũmũtunya? Nĩ ũkũmũtunya, tondũ rĩrĩ nĩ ũnogete nĩ mũtũrĩre. Kũrĩ aingĩ makoragwo kũu makoragwo moragia, ingĩkua atĩa? Niĩ ndikwenda kwĩyũraga ndikaigue ruo ĩ, na arĩ korwo no njĩke ũndũ nguĩre ũndũ-inĩ ũcio. Koguo mũndũ wothe ũkoragwo street-inĩ, aingĩ makoragwo mathũkĩte mĩtwe, moragia atĩrĩrĩ, tũgakua atĩa? Wona mũndũ akĩnyita ngamu na akanyita bangi, ũrĩa ũngĩ akanyita shash, ũrĩa ũngĩ akanyita nyamũ ĩno ya gwĩtheca, nginya heroin, nginya mategereto, mũndũ ũcio nĩ Atĩ tegereto? Ĩni, he nyamũ ĩtagwo mategereto, nĩ njũru mũno, na Ĩyo nyamũ nĩ ĩtagwo- kĩkaga ĩyo? nĩ ĩngĩ ĩtagwo MC. Rĩu nginya MC nĩ maguta ma ndege ũigaga ũguo gatambaya-inĩ. Wona mũndũ anyitĩte indo icio, Ngũgĩ wa Karanja, Aretha gĩkuũ. Aretha nginya kũnina stress nĩ maũndũ marĩa onete makamũti. Nĩ igua mũndũ aratiga nyũmba ya ihiga, agatiga gĩtanda kĩega, agoka gũkomaga kĩara-inĩ. Koguo mũndũ ũcio he maũndũ mamũtindĩka. Ta rĩu ũngĩtuĩria mũndũ ũrĩa woyaga mũkwa akeita rĩ, atakĩitaga nĩ ũndũ ũrĩa wahanĩka ũmũthĩ. Akoretwo agereire tũmaũndũ. Ndeitaga nĩ tondũ wa heartbreak ya ũmũthĩ. Okaga atindĩkĩte maũndũ, ngĩkwo ũũ, ngĩkwo ũũ, ngĩkwo ũũ, ngĩkwo ũũ, ngĩyaria, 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 no mũtianjiguire. Maũndũ macio mothe moka makamũita rũĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku ta cũkũra rĩ, wabanga wokagĩra atĩa rĩu? Mũthenya mũgima ũgũtinda kũ? Rĩu ndũngĩmenya ũhoro wa gũtinda kana gũkĩra, tondũ kũrĩa Wĩna plan ĩno? Nairobi rĩ, Nairobi kana taũni yothe wĩ cũkũra rĩ, gũkoragwo kwĩ mũthenya every time, o thaa ici nĩ mũthenya, na gwakinya ũtukũ no mũthenya. We ndũkoragwo mahinda ma gũkoma kana mahinda ma gũtinda, we hingo ciothe ũkoragwo wĩ sawa. We bora ũkorwo wĩna 100 rĩaku mũhuko, atĩ harĩa ũgũkĩrĩra nĩ ũkũrĩa kĩrĩa ũkũrĩa. Koguo we harĩa Na harĩa kũnyitĩra. Na harĩa ũkũhũtĩra, ũ make sure nĩ weka atĩa, nĩ wagũtha mũndũ ngeta na wamũtunya. No nĩ kũrutwo nĩ aya angĩ kũhũra na ngeta, kana nĩ kaũndũ we ũkwĩrorera? Nĩ ũkũhũta mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ training ĩkoragwo kuo ya kũhũra mũndũ ngeta, nĩ ng'aragu. Nĩ ng'aragu ĩgũtindĩkaga. Aya maũndũ mangĩ, ona nginya content creator aingĩ makĩyumĩria, ũkona magĩtrend, ũkona maumĩte kũndũ kũraihu mũno, ũreciria nĩ kwenda katarĩ kũgucio nĩ mathĩna magatũma meke nginya maũndũ marĩa matabatie gwĩka. Ũkona mũndũ areka areka content, ndarĩ wa content, no areka ĩgatrend, akamenyeka nayo, no thĩna nĩguo wamũtindĩka nginya andũ arĩkũ hau, nĩgetha agateithia nyina kana agateithia ciana ciao. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ ngũkũria atĩrĩ, wĩra wa he hĩndĩ mwabangaga rĩngĩ mĩbango ya gũthiĩ kũiya kũndũ rĩngĩ, mũkerana tũthiĩ tũiye nduka ĩrĩa? Tũtirĩ twaiya kĩndũ ta nduka. Cokora rĩ, matiyaga indo nene, indo ta bengi kana nduka. Cokora nĩ snatcher. We cokora nĩ ekuiya thimũ ta ĩrĩa ya 500,000 kana 200,000, athiĩ amĩendie ciringi 10 kana 20 kana amĩendie 100, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na bata na ũtũũro. Bata wake mũnene, ena bata one kĩndũ kĩa mũthenya ũcio, ti kĩa rũciũ. Cokora ekoragwo etĩkĩtie rũciũ nĩ rwa Ngai. We arĩ ũmũthĩ. Arĩ ũmũthĩ nĩ ũguo. Nĩ egũkũhũra ngeta, agũtunye indo nyingĩ mũno, athiĩ agaciendie ciringi 200 harĩa, one kĩndũ gĩa kũrĩa mũthenya ũcio. Ng'aragu ĩ mumu. Na ũkĩrĩ andũ arĩa mathiaga magĩceterie nĩgetha magũre indo ta icio? Ĩni, nĩ aingĩ mũno, na gwĩ kũrĩa itwaragwo ihenya ihenya. Hĩndĩ ĩno ũrathiũrũrũka wĩ cũkũra rĩ, andũ anyu nĩ magwethaga? Ndigĩhota kũmenya, tondũ na mami witũ anjĩrire atĩ he hĩndĩ eciragia nĩ ndakuire, tondũ nĩ ndaikarire matukũ maingĩ mũno. Ndaumire gwitũ 2007, ndacoka 20, ndacoka kuma 2019 kĩara-inĩ, ndathiĩ gwitũ 2020. Ĩyo nĩ mĩaka igana? Ĩyo akĩrĩ mĩaka 14. Ĩyo nĩ mĩaka 14. We mamu wanyu mĩaka 14 angĩkwaga, ndaraigua history yaku, ndarĩ akuona, we nĩ wanenehire, ndangĩmenya sura yaku. Ndũthiaga kũndũ, ndũthiaga kũmũrora. Ndũonekaga. Ũguo egwĩciria atĩa? Ũguo we nĩ wakuire na ũgĩthikwo kũrĩa wathikirwo. Ndio ndagĩthire gwitũ gũkĩmakwo mũno. Makĩona mwana worie nĩ arĩkia gwĩcokia na Ĩĩ, magũrũ. Na nĩguo nyone kũrĩa araikara, nĩ ndaikarire matukũ maingĩ mũno ingĩkamenya kũrĩrĩria kũrĩrĩria, tondũ rĩu we ũrakora mamu wanyu ahikĩtio nĩ mũthuri ũretwo Njagĩ, rĩu ningĩ nĩ aumire kwa kĩhikio nĩ Mũmathai. Ai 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 ya. Rĩu ũngĩgacoka kũmenya ũgakora nĩ acenjirio rĩtwa, ũrakora mamu wanyu acenjirio rĩtwa agĩtiga gwĩtwo nyina Njũgũna, etagwo wa Mathai. Ndarutire wĩra warĩ mũritũ mũno, reke ngwĩre. Ũngĩgatu ũngĩga connect dot icio cio ciothe. Koguo rĩmwe nĩ wakorire ũgĩkora ciana cianyu na ũtaciũĩ. Hĩ, ciana ici ingĩ ciothe cioka mbere itagĩcimenya oro rĩ. Ĩĩ, wamamenya thutha. Ndamamenya thutha ciana inya. Ĩĩ. Nĩ ũhoro wa gũkora we. Why? Maica nĩ maritũ mũndũ wa Ngai. Rĩu njũrie atĩrĩ, rĩu wacokire ku, you know, waiga waimire street hĩndĩ ĩyo mwaimire muoka kũrĩa Njata. Ĩĩ, nĩguo twaumire. Ĩĩ. Na hau nĩho mũtũrĩre wakwa wacenjeirie. Na gũkĩoneka moritũ marĩ maingĩ mũno, reke ngwĩre, tondũ kũrĩ andũ matwamũkĩrire na angĩ makiuga acio ti cokora, acio nĩ mĩici. Koguo kũrĩ andũ matatwĩhokire. Ĩĩ, kwĩ andũ matetĩkirie ndeto iria ciothe mwaheanire hĩndĩ ĩyo. Kũrĩ andũ ĩyo. matwĩtĩkirie na kũrĩ andũ matatwĩtĩkirie. So nginya ũmũthĩ kũrĩ andũ matarĩ metĩkia cokora na Nairobi arĩ cokora. Ĩĩ. Kwĩ andũ matetĩkĩtie ona ũmũthĩ warĩ cokora. Kũrĩ andũ matetĩkĩtie. Makiuga rĩngĩ nĩ kakara ya gwetha indo. Rĩu niĩ njugaga metĩkie kana matũre kana mage gwĩtĩkia. Wĩ gũkũ. Niĩ Ngai nĩoĩ. Ĩĩ. Na Ngai nĩma. Na ningĩ kũrĩa ndaumire rĩ, ndigacoka. Yuraga ĩkĩaga. Niĩ njugaga gũkĩra njoke ũcokora-inĩ kaba Ngai anjethere njĩra ya kũnjũraga. Tondũ nĩ ndona thĩna mũingĩ mũno. Niĩ maũndũ marĩa nyoneire kũu nĩ maritũ. Back to the story, our story ĩrĩa tũkua story ĩno tũkwaragia atĩrĩrĩ, nĩ wa trend hĩndĩ ĩyo wacoka nĩ wekũri nĩ wa trend ũru nĩkĩ gwathiĩte? Okay, niĩ nĩ twatatigana na mũtumia. Na ngoma mũtumia rĩ nĩ age mate. Tũtiganĩte na mwaka, ndiũĩ kana nĩ mwaka kana nĩ mwaka na nuthu. Waigua, so niĩ na mũtumia wakwa nĩ tũiranaga. Nĩyo nĩ nature ya andũ othe mahikanĩtie. Ona rĩu no mũiranaga? No tũiranaga na nĩ ngenaga tũkĩirana. Nake nĩ akenaga tũkĩirana. Na reke ngwĩre gũtirĩ mũciĩ ũtũraga ũtarĩ mbara. Gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ thuguthugu ciakuo. Tondũ mũtindĩkanaga ũguo, mũkaumĩra kũrĩa mwĩkaga atĩa? Ta rĩu twambĩrĩria kũrũa nginya atarĩ mwana. Tũgĩtindĩkana agĩcokaga agĩthiaga, ta rĩu ona he mwaka wa 2024, 2025, 2024 rĩrĩa maita kĩndũ 20 kĩndũ thate. Ndakwĩra athiaga o wiki. O mweri agathiĩ maita mana. Ĩĩ. Athiaga gũthiĩ, no rĩu nĩ akinyire handũ akĩgimara. Na niĩ ngĩkinya handũ ngĩgimara. No nĩ twana tigana maita maingĩ mũno na mbara nyingĩ, na mbara icio ciothe twarũaga rĩ, ti atĩ ona ũmũthĩ hatirĩ, no cirĩ, no tũkĩgimara tũkĩmenya atĩrĩ, ona twatũra twĩyanĩkaga rĩ, tũtikoragwo na umithio, na kũrĩ andũ ona manatigana na matianĩkane, tondũ reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja, to nginya mũtũranie na mũndũ, tondũ ndũĩ ũhoro wa rũciũ. Niĩ kaĩ mami witũ, niĩ itakĩreretwo niĩ itagĩkwĩra gũtakĩrĩ mũndũ witũ ũngĩkwĩra ciana citũ cingĩkwĩra baba witũ nĩ ũyũ. Andũ nĩ matiganaga, no rĩrĩ mũgĩtua gũtigana na mũndũ rĩ, tiganai gĩa thayũ, tiganai kwanĩkana, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa mwacemanirie rĩ, Gũtirĩ mũndũ warĩ ho. Mũtianĩkanire. Ĩto inyuĩ mwendanire, tondũ menye mũkwanĩkana ũmũthĩ, rũciũ mũgethana na kũu chini ya maji. No menye we mwethana na mũndũ ũrĩa mũhĩtanĩtie mũringe kĩndũ, nĩ ũguo nĩ mwacokana. Nĩho thĩna ũkoragwo. Rĩu wamba gũtũngana nake nĩ kwamba kũguthũkanĩra. Reke ngwĩre niĩ hĩndĩ ciothe twatiganaga nake, twacemania ndambaga gwetha kĩhinga. Ĩĩ. Ũkariganĩirwo nĩ marĩa mothe. Mathĩna mothe magathira, ĩĩ. Na ngorwo ũcio nĩ mwega tondũ nĩ ũninaga mathĩna maingĩ mũno. Maingĩ mũno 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 nginya ũkaigua mũtũrĩre waku nĩ watuĩka free. Ndamũragia atĩ ũkugaga atĩa? Ya ndiarikana tigana na maũndũ macio niĩ. Ko tondũ na twĩna mwana tũrabatara kũrera. Reke tũrere mwana tondũ matukũ nĩ magĩthiangĩte ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo watrendire. Ĩĩ, na ti rĩmwe. Andũ moigaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Rĩu ona maugĩra maugaga rĩ nginya kũnuma na kĩ matiramenya atĩrĩrĩ. Mũgĩkinya nĩ gũtigana na mũndũ rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ekĩte mistake. Ta maka ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũtige mũtumia. Nawe mũtumia ndũngĩũkĩra rũcinĩ ũtige mũthuri waku. No nginya angĩkorwo gathabarĩ ga gũtigana kambĩtie kũraihu. Na nĩ mũtũranĩte mũgatwa mũkona andũ a mbara muoe tũhiũ mũthecane rĩ, we mũndũ nĩ ambe aikarie kidogo. Mũndũ ũngĩ ambe aikarie. Mũcoke mũcokanwo baadaye. Rĩu kĩũria kĩu kĩngĩ nĩ atĩrĩ, then nĩ tũcoke kwĩ mathĩ mathĩ rĩ, we rĩ nĩ ũkũre ũgĩciarwo mamu manyu nĩ wanyua njohi? Niĩ mami witũ ndiramuona atarĩ mũrĩu. Ndĩramuoneire rehabilitation. Ndamũtwara rehabilitation. Nĩkuo ndĩroneire mathĩ witũ atarĩ mũrĩu. Ona ciana icio citũ nĩ imakĩte mũno. Ona itiretĩkagia. Ona itirendaga tũmũtware. Tondũ marariga maronaga ta arathiĩ gũkua. No ĩrambindire ndĩmũtware kĩa hinya ona andũ ameroreire video. Ndamũtwarire kĩa hinya na ndahũthĩrire hinya warĩ mũingĩ mũno. Korwo ndethire nginya andũ nĩgetha ndĩmũtware rehabilitation. Na ũmũthĩ ũyũ agĩrĩte. Agĩrĩte mũno rĩu ona ũhoro wa njohi ndangĩenda. Ĩĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, Ithuĩ maita maingĩ mũno tũtigagĩa na experience. Rĩu andũ ciana iria ireragwo nĩ mũtumia mũnyui njohi ko ihana atĩa? Especially an addict, tondũ rĩu anyui makĩrĩ aingĩ gũkũ atumia. Okay, wa mbere, ciana iria ireragwo nĩ atumia arĩa manyuaga njohi nĩ ciũĩ kũrumana mũno, tondũ ithiaga gwĩtia mũtu kĩrabu na nĩkuo kũirumia. Kana ona irumia nyina ĩkũmũthĩrĩrĩkia. Ĩĩ. Na gũtirĩ ũndũ nyina atangĩmwĩra kana gũtirĩ ũndũ mamu wanyu atangĩkwĩra na ũkahota kũmwanda. Ni by the way, niĩ ndindacokirie mami, niĩ ananyita ũguo akanũma kĩara akĩenda gũtutha. Ĩrĩa nĩkĩ mũrorania nake? Kũmũtunya njohi ngaita. Akenda kũnũma kĩara agatutha, ende gũgĩtutha. Ici iria mawona ici nĩ cia kũrũmwo. Nĩ mamu wanyu? Kũrũmwo nĩ mami witũ, tondũ niĩ rĩ, nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩrarĩrĩra mũtũrĩre wake. Na ta rĩu ona hĩndĩ ĩno ndĩramũtwaraga rehabilitation, ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, ithuĩ korwo tũtikwendete tũtingĩcugurikaga nawe, ona matukũ marĩa mothe ũnyuĩte ndũrĩte ngwarĩirie, no nĩ nyonete ona gũkwarĩria gwakwa gũtirarehe kĩguni. Rĩu ndĩrenda gũgũtwara kũndũ kũrĩa gũgũcenjia mũtũrĩre waku. Ona twamũtwara rehabilitation akĩũrĩte ngĩti-inĩ, akĩonire handũ handĩkĩtwo atĩ ndũga smoke. Ĩĩ, kaĩ ũmũthĩ nĩ acimũkagi? Mami witũ. Nĩ aracimũkaga? Ĩndĩ ekũra aranyuaga bangi, athiaga agĩtogaga ta mũgithi na thigara. Nĩ manjiri ũtũnganĩte na mamu wanyu akĩgucia, wona akĩgucia thigara? Atirĩ mwe, tirĩ mwe atĩ kana nda onake nĩ aratũma ngĩre. No rĩu nĩ tondũ wa wendo, tondũ nĩ ndĩmwendete rĩ, nĩ ngwathĩka, ndĩrĩ ona meciria maingĩ. Wonire njohi ya mamu wanyu nĩ yatororokia rĩ? Tene mũno ndonire o hĩndĩ ĩrĩa ndaumire street-inĩ, tondũ ta rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũmwetha rĩ, ndamũkorire handũ akomete nja wĩra ũrĩa mamu wanyu harĩa, tirĩ mũndũ aratindanĩra nake, ũrĩa mamu wanyu harĩa, eh ũgacoka ũgathiĩ kũrĩa ciana cianyu iraikara rĩ, ona ũrakora gũtarĩ mũndũ, ũrakora mwana ũmwe, acio angĩ moetwo nĩ andũ. Hau niho ndambirie gwĩciria ũhoro wa mami witũ, ngĩciria nĩ atĩa ingĩka njenjie mũtũrĩre wa mami witũ. Ngiuga niĩ ndĩcũkũraga Nairobi, ngwamba kũmatiga o hĩndĩ ĩngĩ, ndĩmatige thiĩ njethe mbeca, mami witũ ndĩmũrute gũkombora, thiĩ kwao kũrĩa aciarĩtwo, hoe mũgũnda kuo ndĩmwakĩre. Niĩ Ngũgĩ wa Karanja ndoka ndaruma andũ rĩu itegwĩtigĩra, ndacemania na Ngũgĩ wa Karanja ngakuruma with no reason, ngekĩra content YouTube, ngĩũka ngĩrehe story cia mũndũ gwĩtwo Joy Janet, ngiuga ndĩramwenda, nĩ gũtirĩ ũndũ ndarĩ naguo oh why? Ngiuga ndĩramwenda tondũ ndona content ciake nĩ irarĩa. Content cia Joy Janet na iria ingĩ ndarumaga andũ ciaheire 550,000. Gwĩka atĩa? YouTube. Ũkĩona 500,000? Hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire mbeca iria nyingĩ mũno ndamĩ monetize rĩ, ndiambire kũrehe pini, nĩ njũĩ nĩ ũĩ ũhoro wa pini, ndiambire gũka, so nĩ yatekire time mũno, kĩndũ mĩeri 4 ndarĩ na 100,000. Mĩeri 4? Ciauma ũguo. Kawarĩ na mbeca nyingĩ atĩa? Ndambĩte kũgũrũka. No ndiagũrũkire mũno, tondũ rĩrĩ, mentality yakwa, nĩwona mũtumia ũngĩmũtũmĩra 5,000 na ndauma na mentality ya gũthiĩ thoko, oe gĩkabu athiĩ thoko, ekũgũra nginya indo iria atekwagĩrĩire kũgũra. Ĩtagwo Age gũcoka impulse nginya na buying. cenji. No mũtumia ũgwĩbangĩte, ndatũmĩrwo mbeca ici ngũgũra kĩna, egũthiĩ na acoke na cenji. Niĩ nĩ ndebangĩte na ngathi ngahoya mũgũnda, ngĩũka ngĩaria na andũ nene, ngĩmera ni mami witũ ndĩrenda kũmwakĩra. Andũ makĩambia kũngũrĩra mabati, na niĩ ngĩgũra mahiga koroga na ngĩongerera mabati mangĩ, ngĩcoka ngĩgũra mbaũ mathĩ ngĩmwakĩra. Nĩ ũmwakĩire? Ĩĩ, nĩ ndĩmwakĩire kanyũmba ka mabati na no ngũmwakĩra nyũmba ya ihiga, tondũ Ngai akĩrĩ o muoyo. Ngĩmwakĩra nyũmba ya ihiga hau. Ya mabati? Ĩĩ. Ngĩmũrehe. Ciana citũ nĩ cioetwo nĩ andũ cigatuo ngombo. Wakora brother yakwa arutaga wĩra wa kũrĩithia, mwana ũbatiĩ gũkorwo thukuru. Ũgakora ũyũ sister yakwa arutaga wĩra ũyũ, ekaga ũũ na ũũ, ciana nini rĩ ituĩtwo ngombo nĩ andũ. Ngĩthiĩ ngĩoyaga mũndũ ũmwe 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 ũmwe, ciana citũ ciothe ngĩcicokanĩrĩria andũ arĩkũ hamwe. Rĩu nĩkĩo ũrona nginya brother ciakwa rĩ, ndageririe gũci find ciume ũcokora-inĩ na ngerie kũregana na maroho maya na kũmonia kũhoyaga maita maingĩ, ithe wĩ mwega kana ũtarĩ mwega, ngamonia kũhoya, ngamonia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ahotaga gũtuanga mĩhaka ya thĩna, na ngĩakĩra mami na ngĩre ciana citũ hau. Rĩu atĩ ingĩtua gwetha mami rĩ, ona njũrũre Kenya ng'ima, ona thiĩ nja ya bũrũri, mami witũ he harĩa ngamũkora. Mamu wanyu akoretwo akĩruta wĩra ũrĩkũ kuma rĩrĩa wamũmenyire? Mami witũ ndarĩ, mami witũ wĩra ũrĩa arutaga nĩ ciĩbarũa cia kũrĩmia, na no athiĩ arĩme mabuti 2. Age gũcoka. Egũthiĩ kũ? Mbeca icio athiĩ anyue anine wiki atarĩ oka. Oi. Kũu rĩngĩ Na arata aingĩ- ndekũinũka na arata ndekũinũka. aingĩ a mami witũ rĩ, arĩa arata ake rĩ, arata ake nĩ arĩa mamũgũragĩra njohi. Hatirĩ mũndũ ũngĩra mami witũ tiga kũnyua. Tondũ arata ake aingĩ nĩ arĩa manyuaga nao. Reke ngũmakie ngwĩre ũndũ ũrĩa ndĩraiguire painful mũno hĩndĩ ĩno ndĩratwaraga mami witũ rehabilitation. Kĩrabu-inĩ kĩrĩa ndamũkorire rĩ, nĩ atĩ ona mwene nĩ athanĩte mũtumia ũcio ndagacoke gũka kũu tondũ arona tegũkuĩra kũ. Tegũkwĩra kũu ũguo. Oi. No igua harĩa njohi ikinyĩtie mathe witũ, atĩ mũtumia ũcio wĩtagwo nyina Njũgũna kana wa kerũ ndagacoke gũka kĩrabu-inĩ kĩna, tondũ ahota gũkuĩra gũkũ na tũkareherwo thĩna nĩ tondũ wa ũrĩa anyui anyuire. Mami witũ anyua njohi itarĩ gĩthimi. No ũma nĩ atĩ niĩ ndĩmwendete, korwo ndanjiarire rĩ, Ndũngĩrĩ ho. Ndingĩrĩ ho. Ndũkĩrĩ ho. Na niĩ ngũtũra ndĩmũroraga na ndĩmwendete ona kũngĩkanathiĩ atĩa, na nĩ njũĩ mami witũ nĩ agaikara wega ta makanga atiga mami witũ nĩ ikara nyũmba ya ihiga mũthenya ũmwe wa mĩthenya, na ndĩmuonie atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre wa mũndũ. Na reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩmwe tũrĩ anini rĩ, mami witũ arĩ mũtumia ũrĩa ũcagũraga ciana, na mũnjĩtĩkĩrie njuge ũguo, he ciana iria endete na harĩ iria athũire. Rĩu harĩ ciana iria athũire rĩ, nĩ ndĩ ndathũirwo mũno, na nĩkĩo nginya ngĩtua itua rĩa gũthiĩ gũtuĩka cokora rĩ, nĩ ndarĩ na itũmi nyingĩ mũno cia gũkorwo twĩna thĩna. Na kũrĩa gũtiraikarĩka, gũtirĩ thayũ. Na kũrĩa gwitũ gũtiraikarĩka, gũtirĩ thayũ, na niĩ nĩ ndahũragwo mũno, onakorwo bado ona niĩ rĩ, Wakĩrĩ o mũremi. Ndarĩ o mũremi. So hĩndĩ ĩyo tondũ ndiarĩ na ũgĩ, maybe ũremi wakwa nĩguo watũmaga mathĩke atĩa amene. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndokire Nairobi, reke ngũmakie Ngũgĩ wa Karanja, tondũ nĩ ndokire ngĩguũrĩrio rwĩmbo rwĩtagwo Nyita Maya Merĩ. Kĩrĩa gĩatũmaga nyue bangi rĩ na hũthĩre ndawa cia kũrebia rĩ, nĩ gwĩciria mũno. Ngai nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgeciria ũndũ ũkerigwo. Ũgeciria, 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 ũgeciria ũndũ, rĩu maũndũ marĩa ũreciria rĩ, ũkambia kũmona life wĩ handũ ta harĩa, ũgatiga kuona gũkũ rĩ, ũrona wĩ kũu, ũkeraga andũ nĩ ũgũrũkire, andũ magũteithie. Hau niho ndandĩkire rwĩmbo rwĩtagwo Nyita Maya Merĩ, na rĩu nĩruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere, atĩ nyita maya merĩ ũinũkĩrie mami, no mwĩre no ndĩka atĩa. Rũthiaga No ndĩinũka. Atĩa? Rũthiaga atĩrĩrĩ: nyita maya merĩ ũinũkĩrie mami, na wĩre mami ndĩokuo, na ngĩkũria ndĩkũ, mwĩre ndĩ Nairobi, nĩ njagĩte wa gwĩka, no mwĩre mathĩna manjakanĩire mũno, ndĩrarigwo ngwĩka atĩa, tondũ mbeũ ya Ngai na mandihukaga, thiĩ mwĩre no ngainũka, no mwĩre Nairobi nĩ gwathũkire mũno, ti ta ũrĩa ndeciragia, atĩ mwĩre ngĩũka Nairobi ndokĩire ya Naivasha, na ndokĩte magũrũ ngĩũka gwetha wĩra nĩguo ngamũteithia mũtũrĩre-inĩ. Akinya Nairobi mawĩra makĩaga, ndarutaga wa kũiya. Ndakinya Nairobi mathĩna makĩaga, ndarutaga wa kũiya. Ũgĩkĩandĩka rwĩmbo rũu rwa mbere, rwa mbere? Nĩruo ndandĩkire rwĩmbo rwa mbere, na producer ũrĩa wandutĩire rwĩmbo rwakwa etagwo Mwangi wa keyboard. Ndĩmuonaga nake kũrĩa Kameme. Ĩĩ, Mwangi wa keyboard, ĩĩ. Ũngĩmũria, arĩa matoĩ history yakwa, twathire na Maina Ndo. Ona aratũrĩte amenete, twathire kũu na Maina Ndo, ndĩmwĩte ndutĩre rwĩmbo, akanjĩtia mbia. Ũgĩthiĩ na Mainda Ndo? Ngamwĩra ndĩcũkũra, akanjĩra ũgoka Friday, ũgoka Friday. Mũthenya ũmwe ũkiuga nĩ ũgũthiĩ namo. Ngĩra njeci yakwa, ũkai rĩu tũthiĩ studio. Na Nĩ tũthiĩ tũgetie rwĩmbo. Abu maũndũ makwa mothe marĩ ma bunjo. Twathire kũu tũgĩthambie na mai, agĩtwĩra nĩ mũgoka rũciũ, ambai mũthambie gũkũ, na ngĩrekonderwo rwĩmbo rũu. Rĩu niĩ ndatũraga na gacindi haha kena rwĩmbo rũu na rũngĩ rwĩtagwo Cũkũra cia Nairobi, harĩa rĩu rĩtwa Cũkũra ya Nairobi rĩaumire nĩ rwĩmbo-inĩ rwa Cũkũra ya Nairobi. Ndatũraga nako haha matukũ-inĩ makwa mothe. Rĩu rĩ, then rĩu mamu wanyu ũkoretwo akĩnyua njohi na ĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, yani ũgĩũka kũmũruta, gũka kũmũtwara rehab rĩ, ũramũtwarire andũ maigĩte nĩ egũkua. Nona hĩndĩ ĩyo ndĩrathiaga kũmwetha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa amenyire tondũ nĩ ndandĩkire rĩ, na kũrĩ andũ mamwĩraga kũrĩ ona thũ cia ũgacĩru witũ, nĩ ambire akĩhitha. Nĩ ndambire ngĩmwetha ta wiki ehithĩte. Rĩu na mũthenya ũrĩa ndokire rĩ, ndamenyaga nĩ ndĩroka, gũtirĩ mũndũ wamenyaga niĩ nĩ ndĩroka. Ndokire ngĩmũkorera pap gwĩ thaa 7 cia ũtukũ, anyitĩte mũcuba, we no kugĩrĩria araugĩrĩria, akĩaga arata ake arĩa angĩ. Ingĩthiĩ ndĩmũtigĩre mbeca. Athiaga ageta arata ake othe, ũkai tũnyue, ũkai tũnyue, ũkai tũnyue. Ndagũra shopping nyũmba. Ta rĩu hĩndĩ ndagũrĩte shopping tũgũrĩirwo nĩ akĩnyua wa iratũ, ma content creators aingĩ makĩruta magĩtũgũrĩra shopping ĩyo. Mami witũ okire agĩcinyita ciothe akĩendia. Agĩthiĩ kĩrabu agĩcoka akĩnina mweri ũmwe atarĩ oneka. Mami witũ hĩndĩ ndamũgũrĩire ng'ombe nĩgetha ndĩmũ keep busy. Ngĩmũgũrĩra ng'ombe inya. Mami witũ etereire thiĩ ndanina ta mweri agĩcinyita ciothe agĩciendia akĩnyua mbeca icio ahũragĩra e Nyĩrĩ akĩhera. Acinyuĩte ciothe. Na arahũrĩra e mũrĩu akĩrĩraga ĩ nĩ ndahĩtirie ndahĩtirie. So me I have tried my best ũrĩa ingĩteithia mami witũ. Na njĩra ĩrĩa ndĩronire njega nĩ kũmũtwara rehabilitation onakorwo ndĩramũtwarire njĩrĩtwo atĩ arorete gũkua. Rĩu njũrie atĩrĩ, we nĩetĩkĩrie ũmũtware rehab? Ti gwĩtĩkĩra ndiendaga etĩkĩre. Gwathire atĩa ũgũbanga atĩa? Niĩ ndamũhenirie ndamũtwara handũ to maragwa kũmũgũrĩra njohi. Ti maragwa? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndĩ wa mbombo. Ĩĩ. Ngĩmwĩra rĩu Kwanyu mũciĩ ũikare- nĩ mbombo? Ĩĩ. Ndiũĩ nĩ hĩndĩ ndamenya. Gwitũ nĩ hau mbombo o hau reri-inĩ. Eh. Hau ũgĩkĩra na gacarũ ũtanakĩra rũĩ rũu rwa maragwa rĩ gũkũ guothe mũgũnda ũyũ mwena nĩ gwitũ kũu. Okay. Nĩ hĩndĩ Wanyita? ndamenya ĩĩ. Rĩu rĩ ngĩmwĩra ndĩrenda kũmũ narĩ na nganja ndĩrenda kũmũtwara tũkamũgũrĩre njohi tondũ njohi cia haha nĩ ikũmũni Nĩ kũmũnina. ndĩrenda gũthiĩ kũmũgũrĩra waini. Ngĩmwĩra ona niĩ nĩ nyuaga waini ĩ. Rĩu waini nĩ njega tondũ ndĩthũkagia mũ ndĩthũkagia mũndũ. Ndekĩra ngari ũguo cabi yarũgamĩire rehabilitation. Rĩu rĩ rehabilitation yarĩ mami witũ no mũgĩ we kipurani. Handĩkĩtwo no smoke na nĩ nĩ smoke na ndangĩenda gũtiga thigara. Ĩ nĩwe ahingũrire ngari mũrango akiuma. Akinyĩragwo nĩ arĩa twarĩ nao makamũnyita tondũ ndendaga. Ke njuge ndendaga. No Ngai nĩ mwega tondũ athiĩ kũu he ndawa iria athecirwo na kĩ ona tũma Ĩ mami witũ nĩ mũjanja ĩ. Tondũ nĩ arĩaga thĩna mũno mũrĩu rĩ he tũmaĩ arabatara anyue nĩgetha eke atĩ akome. Tũmaĩ twarehwo rĩ e mũrĩu arauga ai Ti maya. Ndĩna ga video kau. Maya maĩ rĩ ĩkai ũguo amba ũkunde. Rĩu niĩ naniĩ rĩ ndĩna maĩ mangĩ ngakunda kunda macio. Kwarehe thĩna mũno ithuĩ tũkiuma na ngĩtie kĩhingo. Ũrĩa mageka nake meke. Bora manjokerie mami e muoyo. Rĩu thaa ici ikarĩte kahinda kaigana atĩa? Thaa ici arorete wiki ya gatatũ. Wiki ya gatatũ. Kũrĩa rehabilitation ĩ harĩa ĩ harĩa kĩrĩa Kahawa West. How is she doing? Athiĩte wega mũno na niĩ ndĩ mũkenu. Na noigua noigua gĩkũyũ gĩthũngũ. Ĩ ndĩrakĩigua. Thaa ici menyete kwaria gĩthũngũ ĩ. Nĩ arathiĩ wega mũno na niĩ ngwenda gũcokeria madam ũcio ngatho mũno tondũ ararutire ciringi 440,000 e America arĩhĩre mami witũ rehabilitation mĩeri ĩtandatũ. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno. Ngai amũrathime. Kuona mami witũ atĩ ti mũrĩu agarũrũkĩte na agacenjia ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrangenia mũno. Rĩu nĩ mũrathiĩ mũkagĩa na conversation nĩ mũkwaranĩria. Tũkaria mũno hau na ngakua kanyama tũrĩre hau tũgĩkenaga tũkaria. Ĩni na ngamuonia nĩ kũrĩ mũtũrĩre ũngĩ after mũtũrĩre ũyũ. Kwĩna maica mangĩ ũrabatara gũtũra. Nĩ ũrabatara gũkena. Gĩkeno to nginya ũnyue nĩgetha ũkene. No wĩke ũndũ ũngĩ nĩgetha wĩke wĩkenie. Ingĩkuona na gakari ũgĩtwarithia ũkuĩtwo ũguo ũgathiĩ ũgakena onawe ũgagĩthiĩ swimming pool ũguo. Ta ũrĩa ndĩrona Tiriza mamake mũragĩthiĩ swimming pool rĩ. Onawe ona niĩ no ngene kuona ũgĩka atĩa. Ndĩramuonete mwĩ nake. Ĩĩ nĩ mũrata wakwa mũno. Twendanĩte mũno nĩ mũrata wakwa mũno. Ona Karangũ bado no mũrata wakwa. Ona mũthuri wa ũrĩa wa Tiriza no mũrata wakwa ũrĩa wa kũrĩa ũgwĩtwo PP. We nyitithanagia othe we we ndũrĩ mĩhaka. Niĩ ndĩrakĩgĩa mĩhaka nĩkĩ na ithuothe tũrĩ andũ. Ngwĩrire ũhoro wa gũtigana rĩ harĩa kĩambĩrĩria rĩ gũtirĩ mũndũ ũtiganaga na mũndũ hatarĩ gĩtũmi. Tiriza akiuma gwake agathiĩ arĩ na gĩtũmi. Nake Karangũ akiumagara agathiĩ arĩ na koguo othe marĩ erĩ rĩ o mũndũ arĩ na gĩtũ arĩ na gĩtũmi. Na gĩtũmi rĩu niĩ ndeto ciothe kwanja cia andũ mendanĩte rĩ niĩ nĩ ndaugire nĩ ngũtigana nacio biũ tondũ ona niĩ ndahikanirie ngĩigua ũrĩa hokaga. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ watuĩka content creator rĩ we? Niĩ ndimenyaga. Ndimenyaga ũrĩa ndoka gũtuĩka content creator. Tondũ noigua ndambĩrĩria kũrumana. Ngĩetha ũrĩa mathiĩ gwĩka atĩa? Egwakĩrwo. Egũteithĩka. Niĩ ndambĩrĩirie kũhũrwo na mũnjĩtĩkĩrie ngwete guo tondũ rĩu nĩ twakĩmĩkire friends. Nĩ andũ ta Dada Sara. Ndio Dada Sara. Nona nyamũ icio iguaga chai. Ti kuna chai ya fulani. Gũtirĩ mũndũ waumire rĩtwa chai. Rĩtwa chai rĩaumire na mũndũ wĩtagwo Dada Sara. Chai Dada Sara nĩwe wokire na chai. Rĩtwa chai rĩokire na Dada Sara. Nĩwe mwene rĩtwa chai na nĩ abatiĩ aheo ngerenwa. Nĩ abatiĩ aheo ngerenwa we gwĩciria. Ahingũraga live ũguo akauga nĩ chai nĩ chai. Hĩndĩ ĩyo arerwo nĩ andũ 300. Hi, tuonaga tarĩ we Ngai. 300 ũguo. 300 akĩrorwo nĩ TikTok hĩndĩ ĩyo. Akĩaria ndeto ciaku ũguo ena andũ 300. Tuonaga rĩu ũyũ nĩ mũico rĩu. Hiyo ndio mwisho sasa. Rĩu we nĩ wathira rĩu we. We ndũrĩ hĩndĩ ĩngĩ. Akaria ndeto ciaku akaria ndeto ciaku. Rĩu nake eroreirwo nĩ andũ 300. Acoke akorwo ekĩrĩte safari boot, ũcio nĩwe mwene thĩ. TikTok nĩ yatwendagĩria guoya mũno. TikTok nĩ yendagĩria andũ guoya biũ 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 biũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ekũnyua cai waku. Ĩĩ, cai cai ambĩrĩirie 2020, 2021. Ĩĩ, we no ũramuona akĩnyua cai dada Sara? Ĩĩ, ndakĩmuona akĩnyua cai. Na hĩndĩ ĩyo kwanja hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ nyumĩte kĩara-inĩ rĩ, tũraikara itũra rĩmwe na kũndũ gwĩtagwo Kamwangi. Koguo ona nĩndĩramenya kũrĩa arĩ handũ ingĩthiĩ ndĩmũ. Aranyua cai ya gĩcagi? Aranyua cai ya gĩcagi. Hĩndĩ onake acũnĩtwo nĩ iria ahana ĩmwe. Ona thaa ici dada Sara nĩ mũnoru. Ĩĩ, dada Sara iyo harĩa agĩte mwĩrĩ. Ĩĩ, dada Sara arĩ mũhĩnju ahana ke mwĩrutĩtwo hathara. Ĩni. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, thutha ũcio nĩguo wacokire wanyuĩrwo cai nĩ ũkũmenyamenyekana kana? Ndamenyekire mũno tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo nani ndokire ngĩrehaga scandal, ngetha scandal. Rĩu ndarĩ mũndũ wa We wethaga ma scandal nĩgetha ũtũrendi. Niĩ ndendaga tu ingĩre scandal-inĩ ũguo andũ othe makorwo nĩ manjũĩ wega kana ũru, we bora unanijua, we nĩ ũnjũĩ, ndĩmoya njoke rĩu niĩ njũke njenjie ũguo njenjetie. Ĩni. Rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga rĩu wĩ wa content creation? Ĩĩ, niĩ ndĩ wa content creation, ndĩ mũini, nĩ ndehaga breaking news. Breaking news icio cirutaga kũ, tondũ we nĩwe mũci maũndũ mothe nĩwe tũmenyaga nawe? Okay, niĩ njĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ ndamenya rũgano rwa nĩ ndagũpost kana mũndũ ahe ka hint kaũndũ wekĩte, ndauga breaking news in a few. Breaking news in a few rĩ, ĩkorwo ĩ ya gwĩka ũthuthuria na kũheo information. Rĩu harĩa andũ megũka mandehere information, full information. Mũndũ ũcio ekĩte ũna nona nona. Ĩĩ. Nona. Nona nona nona. Na niĩ itanamba gũgwĩkĩra, nyambaga kũhũrĩra mũndũ thimũ. Tondũ rũgano gũtuĩka rũgano rũkorwo na side ĩmwe na side ĩrĩa ĩngĩ. Nyambaga kũhũrĩra thimũ ngagĩkwĩra, angĩkorwo nĩ ma we wona wauga tiguo rĩ, niĩ nĩ ndĩna iti ya gwĩkĩra. Ndĩna iti ya gwĩkĩra tondũ niĩ rĩ, ũcio nĩguo wĩra wa wakwa. No tũngĩaria tũiguithanie rĩ, tarĩu niĩ nĩ ndanareherwo nũi cia andũ. Wĩna nũi cia andũ aingĩ mũno wĩ nacio? No nguoni haha ngorwo njigĩte nyamũ-inĩ ĩno yakwa ya thiri haha. Nũi ta cigana? Ndiagĩte nũi ta ithano we cia aini we. Na nĩ ũgũcirekereria? Na andũ kĩrĩa, no rĩu rĩ, nĩ ũroraga ũkona atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtehagia, no harĩa ũtanyitagwo. Ĩĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mageca make. No harĩa we ũĩ kwĩhitha, na gũtirĩ mũndũ ũteha. Ona Ũkona atĩrĩrĩ, ona ti kũmenya kwĩhitha, nĩ Ngai tu wa kũhitha. Nĩwona? Arabu ũkarora ngona atĩrĩrĩ, Ngũgĩ wa Karanja ĩ, maũndũ maya ndĩrareherwo maku rĩ, ti hĩndĩ weka wekĩte tene, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ wacenji nĩ wacenjirie. Nĩkĩ kĩratũma ngũthikũrĩrie maũndũ marĩa mathikĩtwo magabutha na makanunga, moke makũnungĩrĩre mathũkie maũndũ maku? Ndingĩenda gũkanaigua mũndũ no auge atĩrĩrĩ, Cũkũra Nairobi rĩ, Ngai amũheire rĩtwa no nĩwe wangũithirie, ũmũthĩ ũyũ njagaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Nĩ wa tondũ Cũkũra wake, yao. ĩĩ. So ni he maũndũ ũngĩndehera njĩkĩre mĩhaka. No nũi nĩ ũgĩciĩroragĩra we? Ĩĩ, nĩ ũkũgũkĩa gũkĩrĩ mũndũ nĩ ũgũciĩrorera uge ũyũ nĩ ng'ania. Ĩ, nake kakoragwo ahana atĩa? Ĩkaĩ nake ahanire Ũyũ atĩa? nake nĩ ng'ania. No rĩu rĩ, maũndũ macio mothe ũgeka atĩa? Ũkaiga kando. Nĩ maũndũ itaingagĩrĩra thaa ici na ndĩratigire nĩ ũhoro wĩgiĩ family. Families nĩ ũtiganĩte na icio cia families? Na ũhoro wa wendo ndingĩenda kũingĩrĩra tondũ niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwethanaga ndiarĩ ho, tondũ nĩ menyete ihiko-inĩ rĩ, kwĩ mathĩna meho. Ona ũngĩtua kũheana thĩna wa kĩhiko gĩaku rĩ, na mũtumia aheane rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ side yake ya Gũtirĩ story. mũndũ ũtarĩ side yake ya story. Na ndũĩ kwanja arũme rĩ, ithuĩ tũrĩ athuri, kwaria ma rĩ, Ngũgĩ wĩkagwo kaũndũ kanini ũkũhana ta wahĩtĩrio Kenya ng'ima. Nĩwanyita? No mũtumia nĩgetha ahĩtĩrio no nginya wĩke ũndũ mũnene one ta ahĩtĩirio. Nĩwanyita? So ndingiuga ũhoro wa family na ũhoro wa ihiko. Thikũ ici we ndwaragia ũhoro wa family na ihiko? Ndiendaga. Iyo umeacha. Then niĩ personal issues cia mũndũ, nĩ ndũgakora ngĩaria personal issues ciaku. Maũndũ niĩ ndehaga interest ĩrĩa ĩrendekana public-inĩ, kĩrĩa andũ marenda kũigua. Nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũgĩtũngana namo especially thĩinĩ wa content creation? Ndĩronire Facebook yaku ũrorete 700. Ĩĩ, ndorete ngiri Oro rĩu ũrangorire nĩ ũrahĩtũka, niĩ nĩ itekinyĩtie 500,000. Niĩ reke ngwĩre Nĩ atĩrĩrĩ, favor. ngwĩre Ngũgĩ, niĩ nĩ ndanahũrwo mũno ngona ta itagokĩra. Hey, nĩ ndanahũrwo mũno na niĩ ona page ĩyo yakwa ndingĩkwĩra ũrĩa yakora. Arabu ngwĩre ngũmakie, niĩ ingĩka wega ndĩhagwo na ũru. Weka wega we ũrĩhagwo na ũru? Ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga no njĩke wega, wega ũcio rĩ ũgatũma nyone ũru. Ndirĩ ndakũrana. Nĩkĩ gĩtũmaga ndĩkore maũndũ-inĩ ta macio? Na nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai tondũ thikũ ici nĩ ngoretwo ngĩka mawega na nĩ ndĩrona maũru matireka atĩa, matirabuata. Ngai, niĩ ndanateithia mũndũ akanyanĩka with no reason, akahũthĩrwo nĩ thũ. Ta rĩu Ngũgĩ, ngwĩrire thũ iria iragwetha rĩ, ũngĩka wega mũndũ wĩ kũraihu, ta rĩu ũthiĩ ũteithie mũndũ wĩ Mũrang'a. Tũ hena mũndũ, hena mũtumia ndĩrakĩra na haha na haha kambĩrwa. Ũthiĩ ũmũteithie. No nĩ tondũ wa wagi wa mbeca rĩ, mwako wambe ũrũgame, mũheane ihinda wethe mbe Wethe mbeca. Nĩgetha ũmũteithie. Mũndũ ũcio akorwo nĩ thũ ciaku, aheo 5,000, auge ona nyũmba ĩno yagĩte kũrĩka tondũ Ngũgĩ Nĩ atũmĩirwo mũtũmĩre mbeca akĩrĩa. Nĩwanyita? Nda understand. Na tondũ we nĩwe ũrarĩ na mũbango wa gwakĩra mũtumia ũyũ Na rĩtwa rĩaku nĩ rĩnyitĩrĩirwo hau project-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gũgatuĩka nĩ warĩire mbeca na nĩ kũroneka mwako nĩ ũrũgamĩte, mbeca nĩ ũkaruta kũrĩa watwarire. Na ndacio But for sure, matiagũtũmĩire mbia. Kwaria ma, Ngũgĩ, ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩte. Nĩwanyita? Ta rĩu niĩ nĩ ndaugĩte atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũteithania niĩ nĩ ndigagwo Ngai nake kakwa ahana atĩa, ngirigwo nĩ ũhoro wa Ngai. Niĩ atakĩrĩ rĩmwe ndanarũgama niĩ mũndũ ahũragĩra na mathĩna make, nĩ ndaigua nataka unisaidie, ngarenga tondũ ndanateithia andũ makandĩha na Makũrĩha na ũru. Niĩ ona ndiũĩ nĩ kũ. O arĩa ũrateithia nĩo ũndũ maroka ũyũ gũkũrĩa. ũraumire wa gũteithania, ndiũĩ ũraumire kũ, na Ngai arahe favor na ũndũ ũcio. Sijui, ndimenyaga kana nĩ mwĩto ũcio ngoragwo naguo. Ta rĩu kairĩtu gaka getagwo Rispa kararĩ na cancer, kena mĩaka 17, 24 hours kararĩ na 2,200,000 5. Ũmũthĩ rũcinĩ ndĩgatwarire airport na gathiĩ India na mahũrĩra manjĩra nĩ makinya. Ndũna ũcio nĩ Ngai. Nĩ Ngai. He mũtumia wĩ haha maĩ mahiũ, ndĩrathire gwake mũthenya ũngĩ kũmũcangithĩria hau thikũ anga 3, 500,000. Tũrauma hau tũraingĩra kwa Jonathan, tũramũcangĩra, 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 aretagio mirioni na kĩndũ, rĩu atigĩtie 100,000. Ĩyo ti favor ya Ngai? Nĩ favor ya Ngai. No no ũkore maũndũ maya mothe, mũndũ agĩgwetha akwarahũrĩre rũthingo rwa Jericho. Kana we nĩwe karangũ wa kerĩ next rĩu? Niĩ ndimenyaga. Tondũ mawĩra marĩa ũraruta nginya gũthithĩria andũ na kĩ na kĩ ũguo, ũkĩrĩ wĩra mũritũ mũno ũcio. Ni ta kĩũĩ, niĩ ndĩrakĩona tu no Ngai, ni ta kĩũĩ akĩrĩ Ngai ũndũ arĩa ndauma handũ agĩthiĩ maĩ mahiũ, ndigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ athiĩ India, nyume maĩ mahiũ, ona ndarĩkia ũhoro wa maĩ mahiũ, njũke kwĩ Jonathan nake ndigĩrĩre nĩ athiĩ. Ũndũ ũcio nĩguo nĩ ndaigua ndĩna mwĩto ũcio, no ndimenyaga nĩ atĩa Ngai endaga na niĩ. Nayo mbara Tondũ nĩ ũkĩharĩrie. ndanarĩra, gũtirĩ mbara ndĩrarũa na gũtirĩ mbara ndĩreharĩria. Ngai wakwa nĩ mũthuri. Rĩu Ngai nĩ akũrũgamĩirie Niĩ mbara. kuma hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire mbara nĩ ya Ngai, hĩndĩ ĩyo nĩrĩo maũndũ makwa mothe magĩrire. Rĩu we ndũrũaga mbara. Haya Ngũgĩ, gũtirĩ wacemanagia na TikTok ciakwa ngĩbicana na andũ, ngĩhũrania Ĩrĩ na andũ. gũcokania na kĩ? Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ona angĩũka anume, ndũngĩona ngĩ comment, ndũngĩona ngĩmũcokeria, tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ ndiĩkĩte ndibatiĩ gũcokanĩria nawe. Na ndũbatiĩ gũtinda gũka kũbicana kana kĩ kana Ĩĩ. kĩ. Ndigagĩra Ngai. Niĩ kũ mũndũ ananuma na ti ũmwe kana erĩ, na magoka inbox yakwa ndĩmateithie. O arĩa makũrumire magakũhoya ũteithio. No waigua? Niĩ ngĩcoka ngĩra Ngai atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno ndĩrambĩrĩria gũcangithia, ndĩrerie Ngai atĩrĩrĩ, ndiĩ mũndũ ndĩrahũra. Mbere ĩyo nĩ kwanakorwo na andũ mateithanagia na manateithania, no ũgakora kĩande kĩao rĩ, kĩrĩa ũroka kũrĩrĩra rĩ, ũrabatara gũturia maru nĩgetha ũgĩe na kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ĩgakorwo wĩna handĩte we ndũngĩkinyĩrwo nĩ mũndũ o ndũngĩkinyĩrĩka nĩ kũrĩ andũ ta acio, na ti ũmwe kana erĩ. Rĩu niĩ ndĩrerire Ngai ũreke kĩande gĩakwa gĩkinyĩrwo nĩ andũ aingĩ. Gĩkinyĩrwo ona ti andũ aingĩ, nĩ mũndũ wothe ũngĩbatara gũteithio nĩ niĩ, gĩkinyĩrĩke na ngorwo ndĩ mũndũ wa kuoneka ona ihe ona ihenya ũrĩa kwahotekeka. Ũguo nĩguo ndĩrerire Ngai arokũhingũrĩra mĩrango ĩyo na agũtue kĩu ũrenda. Amen. Na favor ya Ngai ĩkorwo ĩ hamwe Rĩu nawe. Amen. Koguo we mbara nĩ ũtũnganĩte nacio Niĩ nyingĩ. mbara nĩ ndiũĩ nĩ mbara ĩrĩkũ ingĩhũrwo njigue atĩ rĩu ndĩ mũhũre, tondũ gũtirĩ mbara itarĩ ndahũrwo thĩna. Arabu ũngĩtukania mbara na thĩna rĩ, Ngai. Ĩ kaba ũhũrwo na ũkorwo ndũrĩ na thĩna. Ĩ andũ arĩa rĩrĩ ino, kwĩna andũ aingĩ matwĩroragĩra ũguo na andũ angĩ matũrũmagĩrĩra, no ũkona andũ aingĩ mũno tondũ hena kaũndũ gaku korwo ime marakũruma rĩmwe, sometimes ndũmere nĩ marumaga mũndũ hatarĩ Amba gĩtũmi. ũtige ũhoro wa kũruma. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa wanjĩkire interview harĩa rĩ, mũthenya twarĩ nawe rĩ, he mũndũ onire interview akĩngũrĩra thuti ta yaku, tondũ hĩndĩ ĩyo wekĩte anga thuti, angũrĩire thuti ya 30,000. Niĩ ndauga mũndũ ũcio Ngai amũrathime mũno. Ũcio ũrarĩ mũthenya wakwa wa mbere gwĩkĩra nguo ya 30,000. Njĩkagĩra mĩbuto ya 600. Na Ngai agĩka Thuti ĩyo maũndũ ndamĩkĩrire rita rĩmwe, na niĩ ndimĩigaga nguo-inĩ icio, na ĩhũrĩtwo rita rĩmwe na nĩ kũhurwo, ti kũhũrwo. Ndamĩigire harĩa nguo ici ingĩ citikahutanie na nguo cia mĩtumba. Ikaraga ĩ wiki ĩyo, ĩ wiki na ĩyo ndĩmĩkagĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũndũ. Ĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndamĩkĩrie hĩndĩ ĩyo na ngĩhũrwo nayo mbica, ngĩcoka ngĩmĩruta, ona ndingĩenda ĩgĩe rũkũngũ. Nguoya ngiri thate mani. Ona ĩyo nĩngĩtũma borwo. Ĩyo ĩyo. Mũndũ abore na gũkũ andige ndĩ nũi. Ndekĩra itherũ nayo. Nĩguo. Mafansi maku nĩ marũgamire nani mũno hĩndĩ ĩrĩa wanjĩkire interview. Na niĩ Ngai Gũkũ amarathime. twĩtaga the Morio family, tũtiendaga ithako gũkũ. Yani mũtigagĩra mũndũ wothe nĩ aigua mũrĩo. Wothe, mũndũ wothe nĩ aigua mũrĩo, mũndũ wothe nĩ aigua nĩ mũrathime, maũndũ Niĩ mothe mũthenya makoimĩra ũcio nĩ ũguo. ndaiguire mũrĩo mũno. Nĩ wanjĩkire wega niĩ. Njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ nĩ atĩrĩrĩ, siasa wĩ mwena ũrĩkũ kana we ndũramenya? Siasa ngoragwo mwena wa DCP. We wa DCP, ndĩrakuonete kũrĩa oro Karau ũkĩoya video Rigathĩ Gachagua. Niĩ hau ona ndihithaga. Siasa ndĩ wa DCP. Na ndirĩ kwa DCP atĩ tondũ wa Gachagua. Ndĩ kuo tondũ nĩ ararũgama na andũ arĩa mabatiĩ kũrũgama nao, na ararũgama na bũrũri tondũ bũrũri wĩna thĩna. Yani nĩ arona nĩ tũrathĩnĩka. Ndĩ hau tondũ nĩ aratwarĩrĩria. Although rĩrĩa kwamba gũ quit siasa. Nĩ wenda gũ quit siasa? Ĩĩ. Nĩkĩ kĩratũma quit siasa? Nĩ ngwenda gũ quit siasa, na ti kuga atĩ nguma siasa-inĩ thiĩ kũndũ kũna atĩ kana kũna. No ndĩrenda kwamba kũhora itene maũndũ ma siasa tondũ na famĩlĩ njetereire hau. Nĩ ũngĩra Niĩ ti rĩmwe kana merĩ niĩ ndarũgamirio Naikuru. Okay, gũgũthiĩ atĩa? Ndĩna ngari, ndaturithio maru barabara. No. Nĩ andũ marĩ njana ithatũ, inya, ciarĩ njana inya, na niĩ twarĩ o ũrĩa tũkoragwo na magĩtũhanda mũno na marutĩte nginya mĩcinga na gũkĩgĩa nja mũno hau Naikuru. Ngoro yakwa kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ngiuga ndikwenda muoyo wakwa ũkue nĩ tondũ wa siasa, tondũ gũtirĩ ũndũ atĩ ndagĩkĩte. He ũndũ makwĩrire andũ acio? Matianjĩrire, no kwenda kũhihinya. Kĩ heke? He. Bũrũri nĩ ũngĩraninirwo mwana itũ. Niĩ rĩ, ona No nĩ mahutirie. Niĩ ona ndirĩ guoya mũnene, ndirĩ guoya. Tondũ rĩrĩ, ona njamba citũ cia wĩyathi iria ciakuire rĩ, korwo nĩ marĩ na guoya wĩyathi ũyũ twĩnaguo tũtingĩonete. No rĩrĩ, ndĩna kana ndĩrabatara kũrera. Nĩ wona hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga gũtirĩ ndihaha njoetwo ihenya ihenya, thũ ciakwa, o andũ arĩa tũinaga nao, o andũ arĩa tũtũraga nao, nĩo marageria gwĩka atĩa, kũneana ũgwati-inĩ. He hĩndĩ he hĩndĩ He hĩndĩ ndarutirwo prison Thika prison. Hĩndĩ ĩno wĩ njera, wathiĩ njera nĩkĩ mũrorani? Nĩ maũndũ maingĩ mũno matangĩtarĩrĩka haha. Na ndũkwenda kwaria ndeto icio? Ĩĩ, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Thũ citũ no iria tũtũraga nacio, acio wĩkaga wega no magagwĩka ũru waga kwĩmenyerera. Niĩ njugaga ndirĩ mũrata. Kanua karĩa waheire irio no gakũrume. Niĩ njugaga ndirĩ mũrata Ngũgĩ. Niĩ wĩ mũrata wakwa wĩ haha ũkĩnjĩka interview, nĩ wona twarĩkania haha ĩ, niĩ kaĩ niĩ ngũĩ ndakuona ĩ, twacemania na hau ĩ. Tũgeithanie ũthiĩte kũrĩa ũrathiĩ. Niĩ ndikwenda gũkũmenya na ndikwenda tũmenyane mũno, mũndũ aikare maica ma make, na ndikende gũkũmenya nawe ndũkamenye, tondũ naiguire mũigĩ wa Njoroge akĩina atĩ arata arĩa ũteithagia nĩo magakwanĩka. Nĩ kũru mũno ũmenye kwanja rĩu social media ũguo yũkĩte thaa ici. Atĩ mũndũ wothe no ahingũre ga TV gake. Ĩĩ, no ahingũre TV gake nĩ ũndũ waku, ti tondũ wa bũrũri we amenye ũrĩa gũkũnina. Nĩ kũru mũno. Ĩtagwo Vision 2030. Rĩu tũthiĩte 60. Tigana na So, ũcio. rĩu we wĩra waku rĩu nowadays tũkĩrĩkĩria rĩu rĩ, mũirĩtu nĩ athire India. Mũirĩtu nĩ athire India na niĩ ndĩrakenera Ngai korwo kairĩtu kau kahona goke Kenya ge kahonu ma, ona no thondeke homecoming ya kairĩtu kau, tondũ no ngenere Ngai mũno. Mwana ũcio nĩ mũnini mũno, ndarĩte mwago, ndoĩ ikeno cia thĩ, gũtirĩ ũndũ oĩ, ndarĩ mwana, ti mũhiku, gũtirĩ ũndũ oĩ, acoke atũtige. Ngai nĩ ekũmũgitĩra na ekũmũmenyerera. Ngai angĩmuhonia no ngene mũno. Ciugo ciaku kwĩra mafans maku atĩ tũkĩrĩkĩrĩria? Nĩ ciugo iria ingĩra kwĩra mafans Thank you akwa. for that interview. You know, sometimes ndĩrete kĩndũ kĩmwe kĩratũmĩte ngwete wa mbere, ndĩrendete kũmenya one, kũrerwo nĩ mũciari ũranyua njohi. That was the main interview. Thank you. Nĩ ndendete kũmenya some of the challenges, tondũ ndĩrona in content creation I can see that you are doing good. Nĩ ndĩronire nĩ wambĩrĩirie charity ministry ya gũkinyĩra andũ arĩa arwaru na kĩ na charity ministry ĩyo ndamĩonaga ĩna Karangũ na gũtirĩ mũndũ wahota kũmĩiga rĩu nowe na Karangũ mwanahota ministry ĩyo. Nĩguo. Niĩ ona niĩ ona ka ministry karĩa kanini hete Ngai ahete kanini ga gwakĩra andũ manyũmba ũguo na kũu ũguo. Ministry yanyu nĩ nditũ mũno na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithĩrĩria. Thank you mũno. Mafans maku ũkũmera atĩa? Niĩ ingĩmera Ngai amarathime na meke wega. Arĩa mwanahũra nĩ tondũ wakwa kũhĩtia. Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ kũnjokia mũnjokagia raini-inĩ. No arĩa mwanahũra itekĩte ũndũ, Ngai aromuona na Ngai amũkanie, na nĩ ndĩmwendete mũno, na mũgathikagĩrĩria nyĩmbo ciakwa, na hĩndĩ ĩrĩa ndĩramũhoya ũteithio tũgagĩteithia mũkenya kana mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na niĩ ndimbaguaga. Ndimbaguaga niĩ ona ndarĩkia gũteithia acio tũrateithia nao kuma mahiũ na kũrĩ, nĩ ngwetha andũ nginya ndũrĩrĩ. Tũteithanie, niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrabagua, niĩ ndĩ kũndũ guothe. Mũndũ wothe ũrabatara kĩ? Ũteithio harĩa Ngai ekũhotithia. Ĩĩ. Thank you. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra ngũkinyĩra namba ĩrĩkũ na social media handles ciaku? Niĩ njĩtagwo ũrĩa warĩ Shukrani Facebook, wathiĩ TikTok njĩtagwo o ũguo, Instagram na ona kũndũ guothe. Namba yakwa nĩ 0741 221 804. Rĩtwa ndiĩtagwo Shukura ya Nairobi, tũma kĩndũ hau wone njĩtagwo atĩa. So thank you very much for coming. Thank you mũno. Nĩndakena mũno. Ĩĩ. Na wakiinũka ũgeithie madamu waku. Ona ndaigua ndĩmũmicĩte mũno thaa ici tũraria nawe. Ndaigua ndĩmũmicĩte mũno. Uga ndĩramũrombotov. Na mlumbu tu voilà. Nĩ kĩhiki kĩega by the way na nĩ kĩhiki understanding. Ĩĩ mũno. Ĩĩ ũcio mũtumia ũcio ũretĩkĩra gũikara na mũthuri ũtarĩ mũthomu na magaikarania rĩ. Aye. Na nĩwe ũgũthomithagia nĩgetha ũthome rĩ. Eh. Ũcio nĩ mũtumia mwega Ũcio mũno. angĩhĩtĩria nĩ njugaga sorry. Na nĩ njũĩ no agĩkirĩrĩire mathĩna. Agũkirĩrĩria mathĩna nĩkĩ? Ona ningĩkirĩrĩirie. Hĩndĩ ũrarumwo social media igaga atĩa? Ona kona thĩna oragia angĩka atĩa onake amarume. Ĩĩ. Kamwĩra baby horera ndikwenda tũhũrwo nawe reke hũrwo ndĩ wiki. Reke ndindĩkane na maũndũ. Ndindĩkane ndĩ wiki. Ĩĩ. Yes, yes. So thank you very much, asante sana. Thank you mũno. Thank you. Ũcio nĩ ũrĩa warĩ cũkũrũ wa Nairobi na Ngai nĩ amũrathimĩte. Thiĩ Facebook, Twitter, Instagram na YouTube kũrĩa kũngĩ guothe ũkorwo ũkĩmũrũmĩrĩra nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Njĩtĩkĩrie na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno nĩ invite mũndũ wothe ũratwĩrora tũkĩhingũrĩa Genesis Phase 3 Mega Site Visit nĩ mũthenya wa Saturday ĩno. Wĩ hau na nĩ ũkenda gũtwana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tũgacere kũrĩa mwena wa Kĩharũ kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro nĩgetha tũkuonie mburoti kũu cia mũigana wa 50 by 100. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, kwĩna maĩ ma kũrĩma na nĩ mũgũnda mũthaka, a very very beautiful red soil. Saturday ĩno nĩguo tũrakorwo tũkĩ launch Genesis Phase 3. Tafadhali angĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ũkenda gũgatwana hamwe na ithuĩ no ũhũrĩre CEO wa Final Properties Limited Mr David Thugu kũhetũkĩra 0768 88 99 23 nĩgetha wakorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũkwenda kuoya mweke wa gũcokeria ngatho arĩa maranyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1, Genesis Phase 2. Angĩkorwo wĩ ũmwe wa arĩa maragũrire Genesis Phase 1 and Phase 2, tafadhali mwĩtĩkĩre kũiyĩra title cianyu nĩ tũrĩkĩtie gũciruta na mũke gũkũ mwena wa Keno kũu Mentor Building ũke first floor room number 3 kũu nĩkuo gũtũkora na ũkore Final Properties Limited na tũkũnengere title ciaku. Rĩu nĩ tũrakũ introduce project njerũ o rĩngĩ tũrenda ũgĩre na broti kũrĩa mwena wa Kĩharũ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Waigua kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro menye kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, kwĩna maĩ ma kũrĩma, kila kitu iko hapo, iko sawa. Na ũguo ndakwĩra mũthenya wa Saturday nĩguo tũgathiĩ mega site visit. Oya thimũ ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩhũra 07688899 23 tũgũbange maũndũ maku mothe makorwo me mega. Na ka mũico biũ nĩgetha ndĩkĩrĩrie andũ metagwo Mavo Hill Safaris maragũbangĩra thabarĩ yaku ya gũitha either gũthiĩ Mombatha, either gũthiĩ Masai Mara, either gũthiĩ o kũu Diani, either gũthiĩ Dubai kana kũrĩa guothe ũngĩenda gũthiĩ. Rĩu tũragũbangĩra thabarĩ. Ta rĩu kwĩna migration ya Old Beast no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara. Tũbangagĩra thabarĩ ũgathiĩ rĩ, mũgathiĩ na ũgakoma kũ, ũkahũthĩra ngari ĩrĩkũ na ikara thikũ cigana, na ĩkorwo na bata tu Ngai tũgagũbangĩra. Rĩu tũrambĩrĩirie gũkũ-introduce kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet, atĩ no wambĩrĩrie kũrĩhaga oro kahora oro kahora oro kahora. Wamenya nĩ ũrenda gũthiĩ kũndũ fulani ũrĩhage oro kahora oro kahora. Arania na CEO wa Mavo Safari Mr Ian nĩgetha agũbangĩre thabarĩ yaku maũndũ makorwo me mega. 0718 agũbange wega. Thank you. Oh yes, gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited harĩa tũrakũ-introduce project njerũ ĩtagwo Genesis Phase 2. Tũgacokeria ngatho arĩa maranyitanĩire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Genesis Phase 1. Rĩu kĩrorera wone Genesis Phase 2 nĩ yũkĩte. Tũrakwenderia broti cia mũigana wa 50 by 100. Kwĩna barabara, kwĩna maĩ na kwĩna thitima. Broti ici ciĩkũ? Broti ici ci mwena wa Kĩharũ gũkũ kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Na ngwĩraga igua kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro menye kwĩna bara, kwĩna maĩ, maĩ ma kũrĩma, kwĩna thitima, ona kwĩna neighbors gũkũ. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kũ invest. Wĩ hau na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na ng'ũndũ. Fineland Properties Limited marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa wĩgĩre Genesis Phase 2. Broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 once again. Ũrenderio ciringi 650,000, 650. Hũra thimũ oro rĩu 0768 88 99 23 tondũ Fineland Properties Limited ĩno nĩ kambuni ya gũkwenderia mũgũnda, gũkũnengera title, mũgũnda mũkũrũ, mũgũnda wĩ handũ hega, onawe ũgaikara wĩ mũkenu. Thank you very much. Thank you mũrori wakwa ngoretwo ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ heat pump atĩ mũndũ wothe enda gũkorwo akĩ reduce consumption ya thitima gwake nĩ arabatara mũtũngi ũyũ na twĩna Martin na Martin nĩwe ũkorwo akĩbanga ũhoro wĩgiĩ mũtũngi ũyũ. Mũtũngi ũyũ wĩtagwo atĩa guo mwenyewe? Wĩtagwo heat pump. Ĩĩ. Na to ũrehere mwene ũrenda gwĩkĩra heat pump. Ĩĩ. Nĩ agiĩtwo nĩ mbiri ya maĩ. Mbirũ ya maĩ na ya thitima. No, ya thitima. Ya thitima. Ĩĩ, maĩ nĩmo rĩu mekwambia kũmũgia tondũ andũ nĩ megwĩthamba mũno. No mo nĩ manageable. No rĩu thitima nĩ ĩratũmire agĩe na need ya gwĩkĩra heat pump na gũkĩmũthondekera bomba ũrĩa ndakwĩraga nĩgetha agĩe na pressure na reduce consumption. Yani we arenda kũ reduce electricity consumption. Ĩĩ. Ũguo ndĩrenda kuga mũndũ wothe ũratwĩrorera, angĩkorwo gwaku nĩ ũrenda maĩ makorwo, maĩ maku ma gwĩthamba makoragwo nĩ mahiũ, maĩ maku ma kitchen makorwo, yani gwaku nyũmba gũkorwo kwĩna maĩ mahiũ available na bei bacĩrĩre ĩtegũkorwo ĩ consume thitima nyingĩ, solution yaku nĩ heat pump ĩno. Rĩu gũkũ tuoka installation. Yes, tũgũtuka installation. So nĩ hĩndĩ twakinya mũrigo nĩguo ũcio. Menya gũkũ mĩrigo ĩminaga maũndũ maingĩ. Product nĩyo ĩyo. I think that's the right word. Product nĩyo ĩyo. Rĩu tũgũthiĩ twarĩkia gwĩka installation nĩ tũkũmonia na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na very good review. Ĩĩ, no Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ mathĩna ma kũrĩhaga thitima na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ mathira. 75% of his bill, of her bill or his bill. Maĩ gwake marĩkoragwo me mahiũ all the time tondũ ũrĩa ndakwĩrĩte nĩ ĩrĩ na intelligence control na smart control. Ĩĩ. Nĩtũgĩthiĩ tũkone ũrĩa ũgũkĩruta wĩra ũyũ. Mũrori wakwa tũrĩa tũrakora ũmũthĩ tũkire gwĩ customer ũmwe witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo heat pump. Nĩno nĩyo heat pump, Martin. This is it. Ĩĩ. Kawamĩkĩrĩra kũ? Rĩu ndamĩkĩra haha tondũ warĩ nĩ challenge na nĩ maũndũ nĩ mokaga mena challenges, no ithuĩ tugaga we are here to overcome them. Rĩu mũndũ tũramwĩrire ndakamake na korwo ndarĩ ndabangĩte gwĩkĩra heat pump, ithuĩ tũgũka bora nĩ tuone access ya maĩ mahehu na maĩ mahiũ, tũmĩige haha no na nĩ ũrona nĩ kĩndũ very smart. Nĩ kĩndũ very smart na gĩikarĩte na ũguo. Tũgagĩkĩra professionally na ũmũthĩ marethamba na maĩ mahiũ. Ũmũthĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri, atĩ mathĩna marĩa mothe marakoretwo gũkũ, kĩndũ kĩa mbere thitima ĩkorwo ĩrathiaga igũrũ, heat pump nĩ ya reduce mũhũthĩrĩre wa thitima, aigaga na 75%. Number 2, ũguo nĩ kuonia atĩ maĩ ma gwĩthamba, maĩ ma sinki, maĩ ma gũthambia indo, maĩ ma kila kitu mothe marĩkoragwo me mahiũ na bei ya raithi mũno. That is it. Na ũndũ ũngĩ, client ũyũ I think ararĩ na challenge nĩ pressure ya maĩ na nĩ twa solve that problem. Rĩu pressure ĩ igũrũ na maĩ nĩ maraflow wega na rĩu magĩeterere magĩthambe. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ũhoro wĩgiĩ maĩ gũkorwo atĩ gũkũ ti mahiũ, thĩna nĩ wathira mũico, nĩ wakinya mũthia. No gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ agatwĩra ũhoro wa maĩ. Haya, njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ ngwenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu maĩ maya rĩ me connected gwĩ sinki ciothe cia nyũmba ĩno? Shower ciake ciothe, sink ciake ciothe, nginya kitchen nĩ maĩ mahiũ. Ĩĩ. Na nĩ ĩra reduce, ithuĩ kĩndũ harĩa twenda kũigua nĩ kũ reduce cost, no ĩrĩ mathikũ ici. Tondũ nĩ mandũmagĩra ka message. Icio ingĩ nĩ ndwarĩ ho tũgĩkĩra. Ĩno wĩho rĩu tũgĩkĩra. Nĩ ndamĩona. Nĩ wamĩona. Ekũndũmĩra bill yake ya last month na mũico wa mweri nĩ akandũmĩra. Nĩ ngaciana. Yes. Ũguo nĩ kwa heat pump ta rĩu institution ta thukuru, mũkawa, yani large Thibitarĩ. Mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo tondũ menye mbeca nyingĩ mũno cikoragwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima. Thitima na maingĩ na thitima nyingĩ ihũthĩkaga kũhiũhia maĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte. Yes. Mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa? Kwa mũhiano hena customer ũngĩ ta rĩu gũkũ thaa ici twĩ gũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa, Mombasa Road. Yes. Mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump? No kwenkwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũ guide accordingly, tondũ rĩu no ta ũyũ ekĩrĩte a very nice one a 200, ndarenda gũtinda agĩkĩra ĩyo ya 300, and this is more than sufficient for this client. So tũrĩa shower ciaku nĩ cigana, tũkũhe bei, tũke tũ install na we nĩwona ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake ĩkorwo ĩ njega. Ta tugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo tũkĩ install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra wega. Ĩngĩgĩa challenge, especially ĩngĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra? Niĩ ngwĩraga for the first 2 years It's guaranteed. Is guaranteed and thereafter is also guaranteed, but in case of physical damage kana tarĩu kĩndũ tarĩu nĩ nina kĩndũ gĩtagwo magnesium, which is lifestyle ya nĩ 12 years. But ikituka 40 before then, we have the spare parts and we do repair. Yes. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra, angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende kũ reduce mũhũthĩre wa thitima gwaku, angĩkorwo kũu no wende gũkorwo atĩ wĩna maĩ mahiũ kũndũ guothe, angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gwĩkĩra heat pump, mũndũ angĩmũkinya na njĩra ĩhana atĩa? Atũhũragĩra namba cia thimũ 0722 470 588. O rĩngĩ. 0722 470 588. Uge nĩ ũronire mũtũngi wa gũkorwo tũkĩhiũhia maĩ naguo nĩgetha gwaku mathĩna ma thitima ũkorwo ũkĩrĩha mbiru ya igũrũ ũkorwo ũthirĩte, na to ũguo, ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũtũngi ũigaga maĩ me mahiũ throughout. Tarĩu ndamwĩra ũmũthĩ methamba ũmũthĩ methamba na maĩ marĩa megwĩthamba namo matige mamaka nĩ digiri cigana, makamokora me digiri icio rũciũ rũciũ. Yes. It is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage ũhũre No thimũ. ndĩmere kaũndũ kangĩ kamwe. Ĩĩ. Mũtũngi ũyũ kũhiũhia maĩ, tarĩu gũkũ kwa mũndũ ũyũ, kũhiũhia maĩ marĩa mekũhota methambe naguo nĩ ta mũndũ ũmwe angĩingĩra shower ĩmwe ethambe nayo. Yes, so takuga rĩu shower ici ingĩ ciothe citirĩhũthĩkage. Rĩu mwaki ũrĩa marĩhũthagĩra nĩ wa shower ĩyo ĩmwe. Ĩmwe. Ah. Na mararĩ na shower inya. Yes. Ũcio mwaki ũcio nĩ asave mwaki. Nĩ asave mwaki. Thiĩ mbeca icio, thiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ nacio. Thank you so much, Martin. Karibu sana. Arĩ niĩ na Martin ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra namba ĩyo ya thimũ nĩgetha nawe tũgwĩkĩre system ĩno nĩgetha maĩ gwaku maikaraga me mahiũ, reduce mũhũthĩre wa thitima. Tũraiga ũrĩa tũngĩhota kũ reduce any coin na njĩra yothe tũngĩhota gwĩka. Take advantage of the season. Ĩno nĩ heat pump tũgwĩkĩre gwaku maũndũ maku makorwo me mega. Ĩyo namba ya thimũ, hũra hau ũguo tũkũbange ona wĩikare wĩ sawa. Thank you very much. Thank you. Twĩna CEO wa Marvel Hills thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, Mr. Ian, ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ. Heho ndĩragĩthamire mweri wa 7 ĩroka mweri wa 8. Ĩĩ, kwĩna heho mũno. Ĩĩ. Na rĩu ta rĩu ithuĩ andũ arĩa tũtagĩkoragwo Andũ arĩa na single ndũire, rĩu, how do you survive? Nĩ tũrona thĩna mũno. Mũndũ nĩekaga atĩrĩ, ngũtare, mũndũ nĩethaga kĩbũyũ ũgekĩra maĩ, kĩbũyũ ũgekĩra maĩ, ũkarara ũkĩnyitĩte ũguo. Eh. Ĩĩ. Koguo ndahota gũteithĩka. Ĩĩ, no ũhote gũteithĩka, na hena nyamũ, hena bag ingĩ cirakorwo ciho. Ah, gĩkorwo gĩ plastic, no wĩkĩre maĩ mahiũ ũrare ũguo. Rĩu thĩna nĩ atĩ ũkĩmonyoke ũkarara wĩna rugarĩ. Ĩĩ. Ĩ, na nĩ gũkĩrĩ chips funga. Ĩĩ. Ĩni. Ngwĩciria- Ona maria nĩ mahoragia mwaki. Gĩthiĩ roreri harĩa. Eh, nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. O ta ũrĩa mũĩ, njĩtagwo Ian Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris, na nĩ ngwenda ngũririkanie we wĩ hau na nĩ ũkwenda gũceria family yaku kana mwendwa waku, maybe your wife kana maybe your sister, kana your boyfriend kana your girlfriend, anywhere. Ta rĩu thaa ici kwĩna the Great Wild Beast Migration kũrĩa Masai Mara and it is a very good time to go and watch. In fact, andũ arĩa othe tũtwarĩte Masai Mara gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ andũ magĩte kuona wildebeest migration. They have been very lucky. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũthiĩ kwĩrorera wildebeest migration kũrĩa, tũhũrĩre thimũ namba 0718 840 063 na nĩ tũgũgũbangĩra. Oho nĩ tũratwara andũ other places. Maybe if you want to go to Dubai kana nĩ ũkwenda gũthiĩ kũndũ ta Singapore, mabũrũri ma nanja ta Zanzibar, Cape Town, kũu guothe. Koguo hit us up and we are going to plan all that for you. Ĩni. Hit us up nĩ kuga mũhũrĩre thimũ. Ĩĩ. Namba yaku nĩ 0718 840 063. 840 063. Ĩĩ. Nĩgetha mũndũ akũre, nĩgetha mũbangĩre thabarĩ. Ĩĩ. Na nĩ ngoretwo ngĩmera ũhoro ĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo Msafiri Wallet, mũndũ ambie Msafiri kũrĩha oro Wallet. kahora kahora. Ĩĩ. Ta rĩu Christmas andũ nĩ megũthiĩ mambie kũrĩha oro kahora. Ĩĩ, manjie kũrĩha tene. Ĩĩ. In fact, ona challenge ĩrĩa nene andũ makoragwo nayo ta rĩu during those, ta rĩu August holiday na December holidays, ta rĩu August holiday ĩno andũ nĩ mararĩ na challenge nene mũno, especially andũ marendaga gũthiĩ Mombatha, tondũ ta rĩu mũgithi nĩ ũrambukĩtwo mũno na ũgakora nginya ndege rĩmwe nĩ iraga. No rĩu ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũthiĩ December, anjia kũbuku thaa ici nĩguo ũkagĩa slot tene. Ĩni. Nĩ sawa. Eh. Thank you very much, asante sana, thank you. Marvel Hill Safaris nĩ mabangagĩra thabarĩ yaku, maũndũ maku makwa makĩrũmbĩtio na njĩra njega. Thank you.